wanjikira o na niĩ no ngagwĩkĩra. Ngai wanduta kĩhainĩ. Yeah.
Okera ngoro eno Ojererie ruo. Angĩkorwo wĩna ma nĩagũcenjeirie nĩ ũrĩ ũretĩkĩra kuma level ĩyo wĩ thĩinĩ wayo. Akwĩra atĩa? Nĩaumĩte level-inĩ ĩyo. Mwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ umĩte, Ngai angĩrokũrathima na akũririkane na agũcenjerie mũtũrĩre angĩkorwo waria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tau mũrie rĩu kĩũria gĩkĩ, werĩ Januari rĩ wahothire kĩ? Mũrie wahothire kĩ? Dithemba rĩ kana mweri wa 11 rĩ? Mũrie mweri wa 11 rĩ riri ũcio nĩ wacenjetie ũkĩrora? Nĩnduona nĩ agũtũhenetie. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Reke twĩtĩkĩre twagarũrwo nĩ twagaru. Tiga gwĩtĩkĩra kũgarũrwo mwĩrĩ no kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ndwetĩkĩra kĩgarũrũ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo Kristiano aingĩ tũkoragwo twendaga tu tũgarũrũke tũkorwo na twamagarũrĩra tũkorwo tũrĩ athaka no ithuĩ kĩrĩa gĩtanĩtio na ithuĩ tũtiendaga kũgarũrĩra. Mwathani arogocwo. Mũrore cemaga mahinda marĩa ũgũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ njũĩ rĩu nĩ amena rĩu ndekũnyenda. Bwana asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. No nĩ wega twĩtĩkĩre na tũtaũkwo atĩ kũrĩ igongona ũngĩruta rĩkorwo no by the way weka hatirĩ ũndũ wacenjia hatirĩ ũndũ wagarũrũka watigwo ro ũguo maũndũ maku matigwo ro ũguo. Arĩ na arĩa ithe witũ ta mũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, Januari rĩ mũnjũrĩrie ithe wa Teddy, Januari rĩ wehingire maita maigana? Mũndũ ũcenjeirio riri. Mweri wa 11 rĩ wehingĩte maita maigana? Akwĩra atĩa? Ona ndoĩ ehingire rĩrĩ mũico. Mũndũ ũcenjeirio ri. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũgitĩra kĩrĩa kĩega gĩ thĩinĩ witũ. Ngai ndarĩ thĩna gũkũnengereria kĩndũ kĩu kĩega ũragĩbatara na ũrenda. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, will you be able to maintain riri ũcio Ngai agũtwara? Nĩ ngũhota kũgitĩra kũmenyerera kũrũĩrĩra riri ũcio Ngai witũ andwara? Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Atarora karato kau wĩkĩrĩte. Karore we nĩ tigaku koragĩtigĩra. Karore we. Kau no ngari ko arĩ nako Januari. Ngai thĩ ndacenjetie. We nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgarũrũka. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa niĩ ndĩreyũria. Angĩkorwo Ngai nĩ ahũrĩte mũhũri niĩ nĩ njenjetie no niĩ rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Ta mũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa warĩ werũ-inĩ rĩ, mũnjũrĩrie hĩndĩ ĩrĩa warĩ werũ-inĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo wakaire Ngai maigana? Watĩrire kanitha maita maigana? Ona ndangĩtara tondũ hatirĩ hĩndĩ ĩyo arĩ mũhonoku 100% kana tiguo? Tamata hĩndĩ ĩyo twarĩ ahono. Mwĩre itha ici maũndũ marathiĩ wega rĩ. Mũrie itha ici maũndũ marathiĩ wega rĩ. Tiga ũmũthĩ rĩ wĩrĩga kanitha rĩ ciumia icio ihetũkĩte ta mweri ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩ wona aingĩ twendaga Ngai mahinda marĩa tũhinyĩrĩrĩke. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũinaga. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũmathagia Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkwambararia moko. Ona ingĩrwo njige moko thĩ nginya no ngũhũre. Nĩ ũrĩa honoke. Ũngĩnjĩra njikare thĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũkũrũa.
Ngai angĩrotuteithia tumenye na tutaũkwo ati riri witũ ũgĩcenjia Ngai nĩara expect niĩ nawe harĩa tũratirĩrĩire na guoko kũmwe twambararie kũngĩ nĩgetha tũtirĩrĩre na moko merĩ. Mwathani arogocwo. Iru rĩrĩa tũraturagia rĩmwe ndagĩka 5 Ngai ũcio nĩara expect tondũ thĩna witũ nĩambaga ũnina ũguo tũturie maru maitũ merĩ tuongerere ndagĩka ingĩ 5 tũmathie ũthiũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ni wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩgetha kanitha cia Kenya ikorwo cina thayũ, ukorwo kwĩna makanitha marĩ na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ wĩigĩrĩrĩki waku na nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa kũrũgama mwanya-inĩ nĩgetha tũtirĩrĩre na tũhoe na tũthaithanĩrĩre kĩu kĩega gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra. Jina la Bwana litukuzwe. Shemaga mahinda marĩa ũgũtonya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩũria kĩa mũico ndũnjũrĩrie ũcio mũriganĩtie, njũrĩria mũrore ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũririkanire rĩ waugire atĩa? Mũnjũrĩrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathimire rĩ gĩthima kĩrĩa warathimĩirwo rĩ nĩ ũkĩririkanaga? Mwathani arogocwo. Umenye no taũkwo na ngũrĩkie na ciugo ici kĩrĩa gĩaciarĩkire maru-inĩ gĩtigũtũrio nĩ rwĩmbo, gĩgũtũrio nĩ maru. Kĩrĩa gĩaciarĩkire ihoya-inĩ gĩgũtũrio nĩ ihoya. Nĩgetha gĩtũre gĩgĩa kĩrathimo no nginya ũngĩtũra maru-inĩ. Nĩgetha gĩtũre gĩgĩa kĩrathimo no nginya ũngĩtũra ũmathagia Ngai. Kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, tũkaga kũgĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tugacoka tukauma tondũ nĩ tuona kĩrĩa tũkwendaga atĩa, kĩrĩa tũgũbataranĩtio nĩ tweka atĩa, nĩ twakĩgwatĩra. Ũguo ngaumaga na ndũkũrio nĩ mũndũ, no ihinda rĩtanathiĩ kũraya kĩrĩa kĩrarĩ kĩrathimo gĩkagarũrũka. Mwathani arogocwo. Nĩ ciana ndĩragĩrĩte ngĩhika ngĩikara mwaka wa mbere mĩaka 5 mĩaka 10 itarĩ mwana ngĩũka na thabihu kĩgongona-inĩ. Ngai ngĩrĩra na ngĩnyita hĩa cia kĩgongona ngĩthaitha Ngai. Ngai ũyũ akĩnjiguĩra tha ngĩwarathimwo na kana ngiumagara ngĩriganĩrwo Samueli warĩ wake. Mwathani arogocwo. Ngamũrera Ngai ndekũmũnina, ngamũrera akarera agakũra akarĩkia university. Ndĩrĩte nĩ hĩndĩ ngwambĩrĩria kũrĩa maciaro akambĩrĩria kũnderia. Arĩkĩtie cukuru nĩ wa njohi, arĩkĩtie cukuru kĩrĩa araumire nakĩo ti certificate ya mathomo no nĩ certificate ya ũhoro wa ndawa mĩthemba yothe yendagio cia kũnyuo cia kũrebia ciothe nĩo. Mwathani arogocwo. No aruma nĩ niĩ ndacũngĩrĩria kĩrĩa ndokire njemete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ngĩgĩkĩamũkĩra ndauma nakĩo. Ũhoro wa gũcema ũkĩaga thĩinĩ wakwa, ũhoro wa gwetha Ngai ũkĩaga thĩinĩ wakwa, gĩgĩkinya rita rĩa kũgarũrũka gĩgĩtuĩka maithori thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Narĩ korwo twamenya twataũkwo kĩrĩa twagĩrĩire kĩgongona-inĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa nĩgetha gĩtũre kĩna ũruru, gĩtũre kĩna ũthaka, gĩtũre gĩ smart mũtũrĩre-inĩ wakwa. No nginagia ndakĩonire na thabihu ũguo ndĩikaraga o mwaka kondo gakwa ngambata kĩgongona-inĩ ndoka gũgũcokeria ngatho. Mwaka ũgathira ngoka ũrĩa ũngĩ ndoka gũgũcokeria ngatho nĩ kĩrĩa ũnjĩkĩire. Mwathani arogocwo. Ndiriganĩirwo niĩ no niĩ ndarĩ haha nyumĩte werũ-inĩ ũkĩngarũrĩra mũtũrĩre ndoka kuga nĩ thengio. Mwathani arogocwo. Nĩ aigana gatagatĩ-inĩ gaitũ manarathimwo na wĩra no gakorwo nĩguo mũico wake na kĩgongona. Ihinda rĩtanathiĩ kũraya wĩra ũcio ũkambĩrĩria kũmũrĩa. Ndũgũkũnina ũguo atĩ ũthiri ũrĩ mwebua ũkwambĩrĩria gũkũ tondũ kĩrĩa mwaki ũrĩa wakirie
nduigana goka itanjira atiriri atumia tondu makiri guku githeri ungihagira ri wakie mwaki na wikire nguri ucoke umagane na uthie ri nigikuhia kirabatara wiki atia nigetha kihie wabatara gwika atia urabatara gwakiriria nigetha kihie aigitu ningutwekerire tugicoka tukiumagara twakionera kindu tuumagara twathie tukiriganirwo rukururu ni rurabatara gutindiko uguo ni harabatara mundu uyu onaumagara akaririkana he handu ndaumire agacoka agatungania rukururiko nie no nie ndoka kigongona-ini giki ndokire kuguthaithanira ciana ciakwa ndoka kurugamia kigongona kirothie na mbere kuruirira ciana ciakwa gatungania ruko nie no nie ndokite gukungirira muthuri wakwa ndoka kurutungania nigetha athie na mbere gukorwo ari o muthuri wa uthamaki wa Ngai nie no nie ndokite guthaithanira mutumia wakwa no ndacoka gukwira Ngai ndukae kuriganirwo ni kiria wambiriirie na tondu ndire ndoriganirwo ndoka kuongerera igongona riakwa mwaki nigetha mwaki ucio tungane kiria githiinie ndikae gutigithiria itari ndiramenya purpose ya Ngai kunengereria kiria nengereirie mutheni arogocwo aingi tuheagwo biscuit tukaigane no Ngai ari au kunengera biscuit omerie ni irio icio no ikurarie asha ithe nduguragira kana nigetha kamenye ni turakinya ku muci kana tiguo uguo kana kishika kurahi nigetha kamenye ni turakinya muci twakinya muci ni njui no twiria twakinya muci ni njui no twinyua twakinya muci ni njui ni guikara uria njagirirwo ni guikara ari na reithe witu rekei tutige kuiganira na ka biscuit karia twanengerirwo rekei twakiririe ngo ngina tumenye kiria Ngai yendaga agitunengera gaka ni hari na kindu kingi kiega na giabata na kiagoro kigie muturire waku ndugatigithirie utari rakiamukira inamia uthio waku ndiye ni ciugo itari atia ukwaria wi mbere ya Ngai ndiye ni ciugo ihana atia ukwaria wi mbere ya Ngai ruci-ini rwa muthenya wa umuthi tumwire tu Ngai we iguaga Ngai we ucenjagia we niwe wikiria wagirire January kigongona-ini giki we niwe wiriri uria Ngai acenjetie we niwe wikiria Ngai agarurite we niwe wikuria Ngai ana kuhonokia we niwe wikuria Ngai ana kuruta tuinaga rwimbo tukaiga ni wanjomorire mwatuka-ini mwatuka wari muriku mwatuka wari munene Ngai ugiuka ukinjomora shabaganda ribaganda rabaganda ni thengio ni tondu we wi Ngai ndagutia ndakwambararia ndagutia ndakugoca Mungu litha ni asante kwa sababu wewe ni mwema uhimidiwe na utukuke uhimidiwe na upewe sifa pendwa mshukuru Bwana mpendwa ribayanda rabozia when we wikiria Ngai uyu agwikiire when we wikiria Ngai uyu akuhingiirie when we wikiria Ngai uyu ahandite thiini shabaganda ribaganda rabozaya rimayanda rabozaya ni thengio ni tondu we wi Ngai ni thengio ni tondu wi mwihokeko thengio ni tondu wi Ngai wa magegania we niwe wikiria Ngai uyu akuhikiire you are the only one knows shabaganda ribaganda rimayanda rabozaya wewe Ngai wagiriire gutio na kwambarario wewe Ngai wagiriire kugocwo wewe Ngai wagiriire kunenehio rimayanda rabozia ni thengio ni tondu wi mwega ni thengio ni tondu wi mwagiriru ndagutia ndakwambararia ndagutia ndakugoca
wewe ihuritwo nĩ hinya huri mayandara bozaya thutha wa kukwambarario rĩ nĩ wĩigana gũcema ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thutha wa kũrutwo riri-inĩ ũcio nĩ wĩigana gũcema ũkĩingĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai thutha wa kũririkanwo nĩ Ngai ũyũ mũtũra muoyo hari mayandara bozaya nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũnyiha thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũhehenjeka thĩinĩ wa ngoro yaku thutha wa ihinda iraya rĩa kũririkanwo na gwĩka maũndũ mega nĩ Ngai hari maganda ribayandara bozaya nĩ kũrĩ ũhoro wa kũnyiha thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kũrĩ ũhoro wa kũnyiha thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ aigana mambararĩtio makambarara gũkĩra kĩrĩa Ngai amarathimĩte nĩ aigana manaheo kĩratũ makenda kĩnene makĩria ya kĩrĩa Ngai amarathimĩte nakĩo kĩrĩa twĩ nakĩo tũtingĩrĩ nakĩo rĩ na rĩ ithe witũ tiga tũnengereirio gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩrĩa twĩ nakĩo hatungalikuwa nacho tũtangĩrathimĩirwo nĩ Ngai mwaka mũgima 1 year down the line kĩndũ kĩu gĩkoretwo gĩa kĩrathimo kĩndũ kĩu gĩkoretwo gĩa kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tũmwĩre ti itherũ wewe Ngai tũmwĩre ti itherũ wewe mũrathimani tũmwĩre nĩwe ũndutĩte thĩinĩ wa mwatũka ũrĩa ndĩraikĩtio thĩinĩ waguo ribaganda Shabaganda ribaganda rimayanda rabozaya ribaganda rababazika oh shabaganda wewe Ngai wekaga maũndũ mega na maũtugi nĩ ciana twarũgamirie mwaka ũkĩambĩrĩria but our God have never disappointed us have we stand harĩa twabatiĩ nĩ kũrũgama nĩ tũrũgamĩte harĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama ribaganda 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 shabaganda ribaganda rimayanda rabozaya wengine wetu ni mashira manatugumira but our God have really stand with us kayo ni arogamete na ithuĩ kayo ni atũrũĩrĩire kayo ni atũtirĩrĩire tũmwĩre wewe Ngai wagĩrĩire maũndũ-inĩ mothe angĩ itũ tũtiarĩ na wĩra tũkĩrũgamwo kana tũkĩingĩra but our God have provided for us but our God oh shabaganda ribaganda rabozaya wengine wetu rimaganda rabozaya rimayanda rabozaya makawĩra witũ ũgĩthiĩ na thĩ no Ngai ũyũ no arũgamĩte na ithuĩ Ngai ũyũ no atũtirĩrĩire Ngai ũyũ no atũrũĩrĩire rimaganda rabozaya rimaganda rabozaya tũmwĩre nĩ wagĩrĩire tũmwĩre nĩ wagĩrĩire tũmwĩre nĩ wagĩrĩire gũtĩo fungua kinywa chako mwambie Bwana unastahili mwĩre kuma irathĩro rĩa riũa akina ithũĩro rĩa rĩo wewe Ngai mwagĩrĩru wewe Ngai mwĩhokeku tulianza bila matumaini but all along our God hajacha tuangamie hajacha tuzimie hatukuwa wa kusimama but with the help of our God we have overcome challenges zimekuwa vita vimekuwa vingi
pati Mungu wetu amesimama nasi, Mungu wetu ametupigania, Mungu wetu rimaganda shabaganda rimayanda. Oh wapendwa, adui wangeliulizwa tungekuwa wakuangamia, but with the help of our God ametusaidia. Leo hii tumefanyika watu. Rimaganda rabosaya, rimaganda rabosaya, rimaganda rabosaya, rimaganda rabosaya. Fungua kinywa, mwambie unastahili. Fungua kinywa, mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Fungua kinywa chako, mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Oh, come on, come on, come on, come on. Fungua kinywa, punyua kinywa mpendwa. Mwambie unastahili. Mwambie unastahili. Ah, shabaganda, rimaganda rabosaya. Ah, vita ambavyo vimeinuka, wengine wetu ndo wazingeisha, lakini Mungu wetu amesimama pamoja nasi. Just humble yourself before him. Mwambie unastahili. Mwambie sifa hizi ni zako mtakatifu. Mwambie sifa hizi zinakutosha. Mwambie sifa hizi wastahili. Ribaganda, ribaganda, ribaganda. Wengine wetu ni watoto tulisimamisha mbele za uso wa Mwenyezi Mungu. Kwa vile tulikuwa tumechoka, kwa vile tulikuwa tumefika mwisho, tulikuwa tumefika mwisho, tulikuwa tumefika mwisho. Watoto walitukimbiza, tukauona mwisho wetu, tukakimbia kwa madhabahu, tukenyita hesi ya kehogona. Mwerekai umenipigania, Mwerekai umeniwezesha kuitwa mshindi. Haribaganda, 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 shabaganda. Pendwa, kuwa na ombi la shukurani mbele za Mwenyezi Mungu. Kuwa na ombi la shukurani. Mwambie Mfalme, ninachukua fursa hii kukushukuru na kukuinua. Ribaganda, rimaganda rabosaya, ribaganda rabosaya. Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana mpendwa, mshukuru Bwana mpendwa. Mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili. Ribaganda, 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 shabaganda. Wawekai, wawekai, wawekai. Oh, kuwa na ombi la shukurani. Pendo, twawoza kosa mengi mwaka mzima, usichukulie ni jambo la kawaida. Bwana amekusimamisha licha ya changamoto. Ribaganda, ribaganda, ribaganda. Tukiwa kama wazee, Bwana tumekuona, tumekuona Baba. Kama vijana tumekuona, kama kina mama tumekuona, umesimama nasi. Ribaganda, ribaganda. Pendo, mshukuru Bwana, pendo, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana unastahili, mwambie Bwana unastahili. Ribaganda, ribaganda. Mwambie Bwana, naja mbele zako na shukurani, naja mbele zako. Wapendwa, neno la Bwana linasema tuingie malangoni pake tuihore tuone ngatho,
tũihũrĩtwo nĩ rwĩmbo rwa ngatho. Wambie Bwana unastahili, wambie Bwana unastahili, wambie I've seen you, nimekuona, umenipigania. Shabaganda, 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 Rimaganda Rabosaya. Oh Bwana wa mabwana, twaweza kosa mengi, tunaweza yanena mbele zako, twaweza kosa mengi, twaweza kuyasema mbele zako, lakini asubuhi ya leo tunasikia sababu ya kukushukuru. Umesimama nasi, umetupigania mtakatifu. Shabaganda, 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 Rimaganda Rabosaya. Nivekune tonowewe Ngai. Hallelujah. Rimayanda Rabosaya. Vekune tonowe mwagerero. Vekune tonowe mwayokoko. Tunapomwambia Bwana niwagereire ruci-ini rwa muthenya wa umuthi, tusimame kwa miguu yetu. Kama unaweza ngeliomba tu tunapomwabudu Bwana. Oh, tunapomwambia niwagereire, tunapomwambia niwagereire, tunapomwambia niwagereire. Oh, hallelujah. Ngai ure kiagirire iguru ria muturire wako. Ndiyo mambo yamekuwa vile yalivyokuwa, but with the help of our God tumeona usaidizi, tumeona nguvu zake, tumeona uaminifu wake juu ya maisha yetu. Rimaganda, Rimaganda. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Oh, wagereire, wagereire, wagereire Bwana. Oye wagereire, oye wagereire, wagereire Bwana. Oh, wagereire, oh, wagereire, wagereire Bwana. Oh, emboderu, emboderu Bwana. Oye, emboderu,
Oh,
Bosaya. Oro parara thĩinĩ witũ gĩtũũro kĩa mana kĩa ũthingu. Niwe wiki wa kwambararia, niwe wiki wa kũnenehio. Mwĩniwe Mungu njũ, mwĩre nĩ wagĩrĩire Mwathani, mwĩre nĩ wagĩrĩire Gatũrũme, mwĩre nĩ wagĩrĩire Mũthĩnjĩri-Tha. Ndagũtĩĩa na ndakwambararia, ndagũtĩĩa ndakũgoca, ndagũtĩĩa ndakwambararia. We wĩihũrĩtwo nĩ hinya, we wĩkaga maũndũ mega, we wĩkaga maũndũ ma ũtugi, we wĩgĩrĩire gũtĩĩa, we wagĩrĩire kwambarario, we wagĩrĩire kũgoco. Ũroambarara rũciinĩ rũrũ, ũroneneha Mũthĩnjĩri-Tha, ũrotĩĩka Gatũrũme ka ũthingu. Rimaganda, rimayanda, we wĩ Ngai ũtahana mũndũ, we wĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo, we wĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩĩo, we wĩ Ngai twagũtĩĩa na twakwambararia. Rimayanda rabosaya, rimaganda, rimayanda rabosaya. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Gatũrũme, nĩ thengio gĩtũũro kĩa ma. Nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ mwaka mũgima, nĩ ũtũtirĩrĩire ithuĩ no ithuĩ twarĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. O rĩrĩa twaritũhĩirwo kĩgongona gĩgĩtwarĩrĩria, twĩ haha mwaka ũgĩthira, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũkiuga nĩ wagĩrĩire, tũkiuga nĩ wagĩrĩire. Wĩ ũtarĩ wanoga gwĩtwo nĩ ithuĩ, wĩ ũtarĩ wanoga. Shabaganda, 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 Rimaganda rabosaya, Rimaganda rababazika. Wawe Kai, wawe Kai, wawe Kai. Pendo mshukuru Bwana, mwambie unastahili, mwambie unastahili. Nĩ maita maigana twanaritoherwo twateng'era kũrĩ Ngai agatũaũra agatũgitĩra. Nĩ aigana twĩ arĩa mathirĩte na mũthiro wa korona, but our God nĩ atũgitĩrĩte, nĩ atũmenyereire, nĩ atũrũĩrĩire. Tuna sababu ya kumwambia unastahili asubuhi ya leo, tuna sababu ya kumwambia wewe Ngai wagĩrĩire gũtĩĩo na kwambarario. Shabaganda, Shabaganda, Rimaganda rabosaya, Rimaganda rababazika. Nĩ thengio, twagũtĩĩa twakwambararia, twagũtĩĩa twakũgoca. Rimaganda, pendwa Bwana upendezwa na moyo ulio na shukrani. Hete moja Yesu Kristo ageshamania na tomari ya ruaru nariria marathiire na horo wa kuhona. Andũ acio arĩkia kumagara, ũmwe wao nĩwe wamumire na thutha agĩthiĩ akĩmwĩra ndoka gũcokia ngatho. Akĩgarũrũka akĩmũria ithe mũtiuma ingĩ acio angĩ nĩ kũmathiĩ, reke tũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ karĩa mararirikana mwaka mũgima. You have stand with us mwaka mũgima, nĩ ũtũrũĩrĩire mwaka mũgima, ndũrĩ ũrareka tũrarĩre mwaka mũgima. Ona kwĩna kĩng'ũki ndũrĩ ũrareka tũtarũkĩrwo. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Shabaganda,
Rimaganda rabosaya, ribaganda rabosaka. Vecchio ne todowe kai, vecchio ne todowe kai. Oh shabaganda, rimaganda rabosaya. Pendo sichukulia ni kawaida. Mwaka mzima tore wagafea yaguka kigongona-ini mahoya mambo makiambĩrĩria kĩa mweri tore waga. Tumwire Ngai nĩ thengio, tumwire Ngai nĩ thengio. Tikumenya gwetha, tikumenya gũcaria, tikumenya gũcĩva, no nĩwe Ngai ũrũgamĩte na ithuĩ. Nĩwe Gatũrũme, nĩwe mũthĩnjĩri-tha. Shabaganda, rimaganda, nĩ thengio Mwathani. Ũrotĩo na ũrombarara, ũrogocwo na ũroneneha. Twaiga wĩ mũtheru, twaiga wĩ mũtheru, twaiga nĩ wagĩrĩire, twaiga wĩ mũtheru Ngai. Shabaganda, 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 rimaganda rabosaya. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtũgĩria, thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio Mwathani. Shabaganda,
wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua vema Bwana, mwambie unanijua, wanijua wanijua vema Bwana, niko mbele zako, wanijua, oh Baba, oh yeah, wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Wanijua vema Bwana, niko mbele zako. Thank you. Hallelujah. Thayo waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa ma. We ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũciinĩ rũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus itũra rĩa Naikuru. Nĩ tondũ nĩo megũtũtongoragĩria na nĩo maratũtongoreria. Ũtungata ũyũ werekeirie moko-inĩ maitũ. Marathime Mwathani, maririkane no meke wega. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwao. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wa matoranĩria. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Dan, nĩ tondũ wa kũmarĩithia na kũmatungata. Nĩ wega nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo, ngwatanĩro ĩtarĩ ũhinga, ngwatanĩro ĩtarĩ ũcuke, ngwatanĩro ĩtarĩ rũmena, na ĩtarĩ kũhũthania na kũirana. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũra ũmaririkanĩte, no tũre ũmerĩithĩirie nĩ tondũ nĩwe ũmamũrĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wakĩo gĩa Theophilus Church itũra rĩa Kawangware. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũgĩe na hinya na ũthiĩ ũkĩongererekaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ wa mũtungatĩri ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ Pastor Ruci Njoki, onake ndamũhitha guoko-inĩ gwaku. Nĩ wega nĩ tondũ wao gwĩtĩkĩra kũnyiha na gwĩtĩkĩra kwarĩra metha kĩgongona gĩa Theophilus Naikuru. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ĩno nĩyo ngwatanĩro ĩrĩa tũraria ũhoro wayo, ũyũ nĩguo ũiguano ũrĩa tũraria ũhoro wayo. Na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ hangĩgĩa mũndũ gwatũrania kana kwamũrania kanitha ũyũ, Jehova tũtigithũkanie nake, tũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũtigithũkanie nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha igongona iria ingĩ ciothe moko-inĩ maku, ona arĩa matũcereire marĩ ageni aitũ. Ngai kĩgongona kĩa mandaria kĩrathimo igũrũ rĩao, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa maratwĩrorera Theophilus TV marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru, na Ngai ũyũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twamutumũra tũnua twitũ twoiga wĩ mũtheru, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Hinya nĩ waku Mũthamaki, no torania nĩ waku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ũtungata na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũrĩkĩtie gũthira. Jehova nĩ wambanĩrĩirie na ithuĩ, Jehova nĩ ũrehanĩte na ithuĩ, nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ,
noguo niguo twikite maya nimo mawiko maku nitwakwambararia Ngai wa iguru nitwakunenehia Ngai witu gutire umwe witu thikite mwana wake gutire uthikite muthuri wake gutire uthikite mutumia wake gutire urwarite wi thibitari nitwagucokeria ngatho nitwakunenehia muno Ngai wa iguru nitwagutugeria muno muriithi mwega we wi Ngai hamwe na ithuĩ nĩ kũrĩ arĩa watunyitithanirie nao marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja gũtirĩ ũru makorete nĩ ũhonanĩirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũrathimanĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ wohoranĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha twambararia moko maitũ na igũrũ twiga we mutheru mwathani muthenya wa ũmũthĩ amũkĩra igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra rĩa gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku nĩ tondũ wa ũnene waku we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũigua tha nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ nĩ twagũtũgĩria mũno Ngai wa igũrũ Jesu kĩgongona gĩtheru we ũikaire guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai nĩ twainamĩrĩria mothiũ maitũ na tuoiga wĩ mũtheru twanĩrĩra tuoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru riri waku nĩ tũwonete hinya waku nĩ tũwonete ũtorania waku nĩ tũwonete ti therũ wĩ Ngai nĩ kũrĩ marutĩte ũira mahoneirie andũ ao onao mahonete angĩ matunyĩtwo indo ciao na igacoka moko-inĩ mao angĩ monete mawĩra angĩ marĩkĩtie manyũmba angĩ marathimĩte na ngari no geka maũndũ manene nĩ twakwambararia mũno Ngai witũ nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũtirecirĩtie atĩ ũguo nĩguo twendete tũtiramenyete atĩ ũguo nĩguo ũngĩtwarana na ithuĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa tũnyitanĩire nao na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũrĩ nao bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya ona arĩa tũnyitanĩire nao marĩ mabũrũri matiganĩte mabũrũri ma nanja mũthamaki wa thamaki twaria kĩrathimo igũrũ rĩao twaruta magongona maitũ ma ngatho twakwĩra wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai tũtirecirĩtie nĩ ũgũtũkinyia haha tũtirecirĩtie mwaka ũyũ nĩ tũkũũkinyia haha nĩ twakwambararia Ngai witũ nĩ twakwambararia mũrĩithi mwega nĩ twakũnenehia Jesu witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku ona gũtirĩ mugambo ũngĩ tũngĩthikĩrĩria na tũngĩathĩkĩra tiga mũgambo waku Jesu ũrotĩo na ũrokumio Jesu ũrotĩo na ũroneneha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho amen ugai ameni amen kakwĩna heho semeni ameni kubwa amen Bwana asifiwe sana hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega haleluya mwathani arogocwo kanitha wa Theophilus na ikuru Ngai amũrathime mũtongoretio nĩ Pastor Dan na Pastor Margaret God bless you na Ngai amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe ugai ameni amen andũ a itũũra rĩa Kawangware Ngai amũrathime na mwĩke wega Bwana asifiwe sana akĩgongona gĩkĩ twĩ thĩinĩ wakĩo mũtongoretio nĩ Pastor Ruci Njoki eko Ruci nĩ amba gũthiĩ Ngai akĩrĩ mwega Bwana asifiwe sana amen haleluya amen ndĩ thĩinĩ wa Ezekieli 3 na ndũkae kũnoga ndikwenda gũnoge ngwenda tũrũgame ndagĩka nyinyi Ezekieli 3 kwambĩrĩria 12 na uge thutha wakwa hĩndĩ ĩyo roho agĩkĩnjoya na igũrũ ngĩigua mũgambo na thutha wakwa
ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake o ũcio wonagwo umĩte kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ezekieli 3 mũraini wa 12 tareke tũcokere na twanĩrĩre na tũnyitanĩre wega. Hĩndĩ ĩyo roho agĩkĩnjoya na igũrũ ngĩigua mũgambo na thutha wakwa. Cokera rĩngĩ ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ kũgocwo rĩ nĩ Jehova nĩ ũndũ wa riri wake o ũcio wonagwo umĩte kũndũ gwake. Mwathani arogocwo. Ambararia moko maku na igũrũ na ndũkae kũnoga. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uga thutha wakwa Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ mũgambo waku ndaiguire ngĩigua ũkĩhĩtũkĩra matũ-inĩ makwa na thutha na ngĩigua mũgambo ũyũ ũkĩaria ta mũgũthũko no ndaiguire ũkĩambarario ndaiguire ũkĩgocwo ndaiguire ũkĩnenehio ngĩigua no riri waku ũrarahwo na niĩ rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njiguĩte mũgambo waku nĩ njiguĩte mũgũthũko waku na nĩkĩo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nyambararie rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Nĩ njiguĩte mũgũthũko wa andũ arwaru no nĩ ũhonanĩtie. Nĩ njiguĩte mũgũthũko wa andũ makuĩte no niĩ ndĩ muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ njiguĩte mũgũthũko wa andũ monjete no niĩ ndĩ mũgima. Ndĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ ndakwambararia Ngai. Nĩ ndakũnenehia Ngai. Uga na hinya nĩ ndakwambararia Ngai. Nĩ ndakũnenehia Ngai. Nĩ njiguĩte mũgũthũko wa andũ mena ruo no niĩ nĩ ũnjehereirie ruo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ njiguĩte mũgũthũko wa andũ mararĩra no niĩ maithori makwa Ngai nĩ ũtũmĩte matuĩke ma gĩkeno. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ njiguĩte mũgũthũko na ngona riri waku na ngona hinya waku na ngetĩkia ona haha hatigarĩrĩire Ngai nĩ ũkũnjohora. Ngai nĩ ũkũndathima. Ngai nĩ nguona hinya waku nĩ nguona riri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩndĩ ĩyo Roho agĩkĩnjoya na igũrũ ngĩigua mũgambo na thutha wakwa ta wa mũgũthũko mũnene ũkiuga atĩrĩ kũgocwo rĩ nĩ Jehova. Anĩrĩra uge kũgocwo rĩ nĩ Jehova. Gũtirĩ ũngĩ tũkũgoca. Gũtirĩ ũngĩ tũkũnenehia. Kũgocwo nĩwe Ngai tondũ nĩ ũkuĩte wonje witũ. Nĩ ũkuĩte wathe witũ. Nĩ ũkuĩte mĩrimũ itũ. Ona rĩu no tũkugĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo tondũ nĩ tũiguĩte mũgũthũko. Tũkamenya nĩ hinya waku. Tũkamenya nĩ ũtorania waku. Na tũkamenya nĩwe Ngai. Nĩ tũmenyete nĩwe Ngai. Ti hinya witũ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo
nitoiguite muguthoko wore athuri makuite wore atumia makuite wore anake makuite wore iretu makuite no twi muoyo no twi muoyo no twi muoyo kugocwo niwe Jehova kugocwo niwe Ngai witũ kunenehio niwe Ngai witũ gutugerio niwe Ngai witũ nĩ tondũ nĩ ũtũmenyereire rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha kugocwo niwe Ngai witũ ũrĩ ũtĩĩa Mwathani ũrĩ ũneneha mũno Ngai witũ riri nĩ waku ũyũ ũhumbĩte ũtorania nĩ waku ũyũ ũndoranĩirie naguo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra anĩrĩra na hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ no rũgarũge harĩa ũrĩ wĩre Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Tũtikũrũga ũguo ta irimũ tũrarũga ta andũ nĩ tondũ harĩ ũrĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai Mwathani arogocwo. Nĩ ũrecirĩtie ta ũngĩkinya haha nĩ ũrecirĩtie ta ũngĩona mũthenya ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrecirĩtie haleluya ta ũngĩkorwo ũtarĩ kaburi-inĩ githĩ ti hinya wa Ngai githĩ ti ũtorania wa Ngai mwaka mũgima ũtatĩrĩte mahoya ma monthly prayers mwaka mũgima ũtatĩrĩte kanitha kũrĩa ũthiaga mwaka mũgima ũtameretie nginya panado mwaka mũgima wĩna hinya wa mwĩrĩ hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tori ũcio mũriganĩtie wĩ mwega nĩ ndambĩrĩirie gũkuona rĩ we mahoya-inĩ maya ndũthikĩtwo ndũrwarĩte na ndũrĩ muonju ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra ũrĩa tũgũtũũrĩra ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra nĩ mũkwĩrana na hinya ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ikuũ nyingĩ mũno iharĩrĩirio nĩ arĩa mendaga gũikarĩra itĩ cia thakame no ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo na ta ũrĩa Ngai aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ twa declare mwaka wa 2022 tũtigũkua tũtikuonja tũtikũrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Magongona marĩa marutĩtwo na makagacĩrithio nĩ ũthamaki na thamaki tondũ marorete gwĩtia itĩ gũtiramakania moimagarĩte magathiĩ kũ gũtiramakania marutĩte magongona marĩkũ igongona rĩrĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩa gũũkĩrĩra nĩ rĩa kwaragania magongona mothe mohoi wa mĩhianano marĩa maharĩrĩirio mwaka wa 2022 Mwathani arogocwo. Ithuĩ tũtiĩthira tũtiĩkua nĩ tũgũtũũra muoyo na to ũguo tu ona ndũkuonja. Haleluya. Ugai ameni. Ona ndũkũrwara. Ugai ameni. Tondũ nĩ tũrakararia magongona mothe marutĩtwo marĩa mathiaga kũrutwo mabũrũri ma nanja nĩgetha andũ moke matũguoyohie tũmahe kura tũtekũmenya. Rĩrĩ narĩo nĩ ihinda rĩa kĩgongona kũrũgama ta kĩgongona rĩa hinya wa Ngai wonekane ũtorania wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora ũcio mũriganĩtie mwĩre wakwa wĩna guoya umie ũthiĩ na wakora wĩna handũ ũgũthiaga nĩ twakũrekereria. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Eko Murata mwende ambe atwĩkithie ũguo
tondu uguo niguo tugutura twika. Bwana asifiwe sana. Murata mwende turenda gwika uguo nigetha njoke ndimwire undu ucio ungi uria tugwika. Haleluya. Mwireni karibu sana murata mwende. No he mundu ucio ungi space. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kamwanoga. Ona tutakire turambiriria tutiikite introduction ya kwambiriria. Nindi turehariria sawa sawa. Haya. Wow, mwathani agocwo. Amen. Yanene. Nĩũndũ wa ũtugi wa Ngai na wendo wa Ngai tugacanjamuka nĩũndũ wa mawĩko make. Bwana tukuzwe. Ũngĩnyitĩte ngacibũ yaku ĩngĩrĩ njega. Bwana tukuzwe. Haya, nake mũndũ wa keyboard akorwo akĩharĩria nawe ũkorwo ũkĩharĩria. Bwana tukuzwe. Atĩ magũrũ macio matirĩ maronja. Ndũmũrũgĩre. Guoko kũu gũtirĩ tukũragũthwo nĩ stroke. Ndũthiũrũrũkie gĩtambaya kĩu. Bwana tukuzwe. Nasema ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi nampa. Ati amefanya nini? Ametenda mema. Amekufanyia mema. Yes. Bwana tukuzwe. Ameninua Bwana. Ameninua Bwana. Wewe unaimba kama hujainudhiwa. Ameninua Bwana. Ameninua Bwana. Ameninua Bwana. Ameninua Bwana. Ni yeye yule. Yeye yule Uwezo. Namkimbilia Bwana. Ni yeye yule. Uwezo. Namkimbilia Bwana. Amenikumbuka Yesu. Amenikumbuka Yesu. Bwana tukuzwe. Iko sawa Pastor Mwai? Iko sawa. Haya sitwende. Haya. Sikia tu yogi. Acheza kama umekumbukwa na Yesu. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya. One, two, three,
Hosana. Ametoka ingana. Ametoka ingana. Ametoka ingana. Hosana. Ametoka ingana. Oh yeah. Ametoka ingana. Oh, wapi shangwe na vigeregere. Rukia bana hivyo tu. Ruka hivyo tu. Hivyo. Haya, hivyo. Fanya hivyo. Haya. Egalo isida shitoma. Ora toro kumagio. Ekesia. Fanya hivyo. Mokera shio Ekwane Eboyagari baby Yapara Ebombo dena Wapi shangwe na vigeregere Hop vitamba. Hallelujah. Haya. Thank you. Amen. Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ wa gũkenio nĩ Ngai. Kĩgoco gĩkoragwo kĩrĩ hinya ũtungata-inĩ wa igongona rĩa gũcokia ngatho. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo tũngĩgoca mũno na twage maũndũ maingĩ ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae kũmaka. Tareke tuikare thĩ hanini. Ndũkae gwĩka atĩa? Ndũkae kũmaka. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa Ezekieli 3 kamũra-inĩ ka 4 nĩgetha njehere mwena-inĩ ũcio tũingĩre ũndũ-inĩ ũrĩa ũngĩ. Ezekieli 3 o hau tũrĩ kana kau nĩ karorwo na gakirio na getĩa mũno nĩ gakunyagwo tondũ nĩ wega kũrũnga mwana kana tiguo. Kamũra-inĩ ka 4 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ũmahe ũhoro wakwa ũrĩa ngũhete. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haya kamwanoga mutikiuge ameni njega. Mũrũ wa mũndũ, thiĩ ũkinye kũrĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Mwathani arogocwo. No ũhoro ũrĩa ũgũthiĩ kũmahe, ũmahe ũhoro ũrĩa wĩ wakwa ũrĩa ngũhete. Mwathani arogocwo. Rekei tũtikae gũtukania Ngai na tũtikae kwaria rũthiomi rũngĩ. Rekei twarie ũrĩa Ngai witũ atwathĩte na tũwĩke ũrĩa Ngai witũ athanĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 5 nĩgũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ. Na nĩ ũĩ Ngai akinya nĩ gũgũtũma kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ, nĩwe ũhũthagia rũrĩmĩ rũrũ akarũgarũra akarwĩkĩra lugha ĩrĩa kwenda kũrwĩkĩra, tondũ mĩario yothe nĩ yanga. Ũguo ndũkaigue wĩna kĩ? Ndũkaigue wĩna thĩna. Kũrĩa guothe ũkũhota gũkinyia ndũmĩrĩri, kinyia ndũmĩrĩri ya Ngai na ũmenye ũtũmĩtwo kwĩ rũrĩrĩ rũtarĩ na mwarĩrie wa kũngĩ tiga mwarĩrie wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Takejokera kamũra-inĩ ga 5 nĩgetha ũnyite. Nĩgũkorwo ndũreketio kũrĩ andũ a mwarĩrie wa kũngĩ ona kana rũthiomi rwĩ hinya tiga o harĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga 6, ningĩ ti harĩ andũ a ndũrĩrĩ nyingĩ arĩa maragia na mĩarĩrie ya kũngĩ kana magathioma thiomi irĩ hinya o arĩa ũtangĩhota kũigua ũhoro wao. Korwo ngũkũrekia kũrĩ o rĩ, ti therũ nĩ makaigua.
Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai atutuma kuri nduriri kuria gutwe ndiramenya muranyonga microphone niki sijui ni kwa nini mnanyonga microphone mara iko juu mara iko chini Bwana asifiwe sana. Watu mokuri ugutumwo ni Ngai ahaririirie ruga iria guthie kuiguo mwathani arogocwo. Ngai witu amurathime na mwike wega. Umuthi tutire na maundu maingi turenda kugia na igongona ria ikinya ria mbere ria gucokeria Ngai witu ngatho. Bwana asifiwe sana. Wa mbere nitugerete miaki-ini na tuticinitwo nio. Nitugerete njũĩ-ini na njũĩ ici ititurindanĩtie. Nitugerete ũgwati-ini no ũgwati ũyũ ndũtũnyitĩte mĩgwate. Bwana asifiwe sana. Ona harĩa hatigarĩrĩire ĩtĩkia Ngai kũrĩ ũndũ egwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndirenda gũkwĩra na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Utonga wothe wa mwaka wa 2022 urogea moko-ini manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuria Saitani aharĩrĩirie kuhotomia wĩra wa andũ a Ngai nĩ twagarũrania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Wonje ũrĩa ũharĩrĩirio mwaka wa 2022 ithuĩ tũtikuonja na we ndũkuonja, ciana ciaku itikuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Magongona maritũ na moru na me magigi marĩa metagia thakame mangĩkorwo nĩ marutĩtwo na makarutĩka ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo turamacokia kũrĩa marutĩirwo. Inyuĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũgũthika wanaingĩra na mũrango ũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ithuĩ tũtigũkua, ithuĩ tũtikuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ithuĩ tũtikũrwara, mũtikuga na hinya, nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Taingĩra mũhuko waku na guoko gwaku kuorio urute igongona rĩa gucokeria Ngai ngatho nigetha njehere hau. Nake DJ eharĩrĩrie na nyĩmbo ciake iria cia gũkũ. Ũngĩenda gũkũra ĩkĩrĩra andũ arĩa mũrĩ othamaki kĩ. Mwathani arogocwo. DJ ndika nĩ wĩharĩirie. Ndĩrenda ũnyite igongona rĩaku rĩa gucokeria Ngai ngatho no rĩarĩrie no nyite na guoko gwaku kuorio ũrũgamĩte na igũrũ. Ngoja kidogo na tuweke haraka na nĩ ũndũ wa andũ kũhatĩkanĩra haha nĩ ndeherwo kĩondo arĩ kĩo. Stella tũrehere kĩondo kĩu. Tũgũtua igongona rĩothe rĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Nigetha tucoke tuingire ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Narua. Ona ndũngĩtinda ũkĩmakio nĩ bahasha Pastor Rebecca. Tiga ũtinda ũkĩmakio nĩ bahasha. Mũndũ nĩ anyita igongona rĩake ũguo na guoko gwake kuorio. Hallelujah. Ndĩrenda ũrore igongona rĩu ũnyitĩte ũguo. Na arĩa marahũthĩra paybill number mahũthĩre, arĩa marahũthĩra thimũ citũ mahũthĩre, gũtirĩ na ũndũ wĩna thĩna. Na arĩa marahũthĩra na account cia kanitha citũ mahũthĩre. Pastor Dan. Ndĩrenda kĩondo kĩmwe. Rehe haha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha.
Tanyita igongona riu riaku urinyitite na guoko gwaku kwa urio. No hike maitho uga ciugo ici. Ngai torio turaga muoyo ndi kigongona-ini giaku gia Theophilus Church itura ria Kawangware nenie wigwete maritwa maku meri. Cokera ringi nenie ndi thiini wa kigongona giki ngikwira ni thengio wambaniriirie nanie mwaka uyu na riu mwaka uyu ni wathira. Mwaka uria ungi twarutirio igongona ta riri ria gucokia ngatho ni gutuhotanira mwaka mugima. Na riri Mwathani igongona riri ndiraruta tirio rina hinya gukira kiugo giaku, tirio rina hinya gukira gugwathikira. Mwaka uyu turorete ri Ngai ni ndireririria gugutungatira muno, gukwambararia muno. Mwaka uyu turorete ri ni ndireririria kwanirira na kuga uhoro wa ngoga yaku. Na tondu ni ndona ni uhotanire ni ndiretikia no ukuhotanira mwaka-ini wa 2022. Ni thengio Mwathani tondu moko-ini makwa ndina igongona nyitite ria gucokia ngatho, ria gukwira ni wega tondu ni uhotanire mwaka uyu. Ndikuite Mwathani, ndirwarite na ndina ugima mwega wa mwiri. Na ningwitikia atiriri mwaka uria ungi ri mwaka wa 2022 ri ningugutungata na wanjitikiria ri hingurira njira cia mithemba yothe nigetha ngugocithie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Igongona riri ndirariruta kigongona-ini riri ria gucokia ngatho moko-ini ma ndungata ciaku John Githiri na Recho wa Ngari. Ngai makiamukira igongona riri kirathimo kiria mekurekereria reke kinginyirire hamwe na ruciaro rwakwa. Ndukariganirwo ni nie, ndukariganirwo ni nie ni tondu we witagwo Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru, ndaguthaitha amukira igongona riri. Ndariruta naruo, ndaruta kuringana na uria undathimite. Lebo-ini ria ndi nio ndaruta igongona ria gugucokeria ngatho nayo. Riri inene, riri inyinyi, niwe undathimite uguo. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirotugira. Ndina undu mwega na muiganu wa gutuma njokie ngatho. Ni nyonete andu makirira, ni nyonete andu magithikwo, ni nyonete andu me macini-ini, no nie ni wanjihokera gukorwo ndina ugima wa mwiri, gukorwo ndina thayu, gukorwo ndina gikeno. Amukira igongona riri ndi tondu we niwe Ngai. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Amen. Ithuĩ tukuharuruka haha na mutumia uyu wakwa. Uyu wakwa. Ni wega mamenye. Tukuharuruka haha na mutumia uyu wakwa ni ithuĩ tukwamukira magongona ma ngatho. Igongona ria ngatho riamukagirwo ni muthinjiri Ngai, ni mutungatiri akaria kirathimo. Githe tutigitiritwo ni Ngai.
mwathani arogocwo turoka hau niho tureka atia nigetha tugire magongona manyu tumaingĩrie kĩgongona-inĩ. Mũthuri nĩ akuaga kĩondo kwanyu na kũrĩ kwenda ngĩkuĩte. Bwana asifiwe sana. Nake DJ atuhe nyĩmbo. Nagitarĩrio ũkanitũcire twenyũre ngoro ũndũ wakĩra utĩra nĩ kwemba nĩamuyanembera aingĩ marigwo hiaga kwĩyokeka na kĩga kĩmwe icingiona wagĩa no kũhurunja tũroteithũrana rokinya mũthia tũrare mwĩyoke kukinya mũthia. Nĩnyuanĩro ĩno ndĩrĩ mũnene kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana no mũikarĩte o kinya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũhiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthaku no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo wenda kĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire ihohu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho wakika na muoyo mũndũ ecũranie Kĩhũme na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhike gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhike gũtirĩ wa
ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Akĩmathaithaga na matiĩtĩkie, maĩ maiyũrire nĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, makĩũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa kwerirwo tene. Hallelujah. Maya nĩ magongona manyu mwaruta ma ngatho nĩ tondũ wa mwaka ũcio tũhotanĩirwo nĩ Ngai, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Awa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ maruta o mũndũ igongona rĩrĩa ona nĩ rĩmwagĩrĩire rĩa gũcokia ngatho, nĩ tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ manene mwaka ũyũ ũrorete gũthira. Nĩ ũtũgitĩrĩte maũndũ-inĩ maingĩ, na ithuĩ ta ndungata na ngombo cia wĩra waku twaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ kũrĩ arĩa mahũthĩrĩte thimũ citũ, nĩ kũrĩ arĩa mahũthĩrĩte account, nĩ kũrĩ arĩa mahũthĩrĩte paybill number. Twaria kĩrathimo. Nĩ kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Twaria kĩrathimo. Amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho, ndungata na ngombo cia wĩra waku cia kũrutĩra. Nĩ ũkenagio nĩ magongona ma ngatho, mamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mũthenya wa mũthenya nĩ mũthenya witũ mũnene wa kũruta magongona. Rĩrĩ nĩ rĩa ngatho, rĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Semeni amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Iyo ni step 1. Sawa sawa. Na no tuthiĩte we? No tuthiĩte kĩ? No tuthiĩte wega. Ikinya rĩrĩa rĩngĩ ndĩrenda tũkinye, tũtigũteng'eria mũno na tũtikũhiũhia mũno na tũtigũthiĩ kahora mũno. Ikinya rĩrĩa rĩngĩ ndĩrenda tũkinye, Bwana asifiwe sana, gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũrorete. Lecho ndũcereirwo, mũrathime kana no karakũra. Nĩ njũĩ andũ othe, gũtirĩ mũndũ itoĩ rĩtwa ndũkone. Wona ndakũrora ũguo kamenya nĩ ndĩramenya wĩkuo no ũtarĩ kuo. Mwaka ũrĩa tũrorete twĩ mwaka-inĩ wa ithurano, nĩ kũrĩ andũ morotete mũthamaki witũ wa bũrũri, makamũnyũrũria, makamũruma, makaria ciugo ciĩ magigi, na mũthamaki ndarumagwo na ndorotagwo tondũ akoragwo aheanĩtwo nĩ Nga. Na sana andũ a rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũtorie mũno nĩ kũnyũrũria mũthamaki, e mwega kana e mũũru aheanĩtwo nĩ Ngai. Na tondũ ihinda rĩake no rĩgũkinya rĩa kuma wabici, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nda ũgũikarĩra gĩtĩ kĩu, kana tiguo? Na ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus tũtingiuga nĩ ũrĩa kana nĩ ũũ. Kanitha ũbatiĩ kũrũgama wĩ neutral, nĩgetha ũtuithanie cira ũrĩkũ?
Bwana asifiwe sana. Kanitha nĩ iraikia andũ irima na njĩra ya ũteti. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kũhera mehia marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ marĩtie mĩario mĩũru, maũndũ moru, maũndũ me magigi, na kanitha-rĩ, Bwana asifiwe sana, ndũrũgamĩte mwanya-inĩ. Mũthamaki angĩarakarire kũringana na maandĩko, ateng'eraga kũrĩ mũnabii, Mwathani arogocwo, akamũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa muoni maũndũ ũrona Ngai ta aroiga atĩa? Ngai arakarĩtio nĩ niĩ na njĩra ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo, agakĩrwo njĩra ĩrĩa gwĩka atĩa? Na tondũ ithuĩ tũrĩ andũ ogĩ na tũrĩ andũ a Ngai, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ tũhere, na ti gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ mũndũ. Niĩ nĩ wĩra wakwa ndĩraru, niĩ Uhuru na ndirĩ ndamũgeithia ũguo, ona acio angĩ ndirĩ mũndũ ndĩndageithia ũguo. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ gũkũ no tũkũruta athani gũkũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũhera maũndũ marĩa ũiguĩte ma kũnyũrũria mũthamaki, ma gũthirĩkia mũthamaki, tondũ kanitha citiĩririkana maũndũ maya. Moi akiuma gĩtĩ-inĩ oimire na mahiga na mathayo, bũrũri ũkĩgerera ruo-inĩ, tondũ oimire na maitho na ndaregete kũneana manto ya ũthamaki. Kĩbaki akĩoya wathani oire kĩonje, oinĩkĩte kũgũ, oinĩkĩte kĩ? Tũtikwenda kũgerera ruo-inĩ, bũrũri tũtikwenda ũherithĩke. Na nĩkĩo Daudi oigire, nĩ ndona ndĩhairwo Mwathani, no tiga gũkuithia andũ aya mũrigo, tondũ niĩ nĩ niĩ njĩhĩtie, na tondũ no kwage gũtaũkĩka wega ũrĩa Githiri wa Nding'ũri aroiga. We waigua ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, rekei tũhere maũndũ marĩa tũiguĩte, maũndũ marĩa tuonete makĩgerera bũrũri-inĩ witũ ma kũnyũrũria mũthamaki wa bũrũri. Tondũ kwagĩa ruo, kwagĩa maithori, kwagĩa kĩeha, andũ arĩa mekũumia nĩ ithuĩ. Mũthamaki ndaherithagio, no andũ ake nĩo maheritha. Nĩ twanyitanĩra andũ a Ngai, na nĩ kiugo kĩa Ngai. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũnene. Twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, bũrũri ũrĩa mũthamaki anahũthio, bũrũri ũrĩa mũthamaki ananyũrũrio. Nĩ twahera mehia maya Mwathani, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtikwenda mũthamaki ũrĩa arĩtua kuma wabici amiume na maithori, tondũ nĩ ithuĩ tũgũcaba. Ngai kĩgongona kĩa matũrekere, ona ithuĩ twanekora tũkĩorota, ona tũkĩaria, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma. Mũthamaki wa thamaki, iguĩrĩra bũrũri wa Kenya tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tho na atumia ona ciana cia ngenge, tuiguĩrĩre tha mũthamaki nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe. Ndũkareke tũherithĩke nĩ tondũ wa ruo rũrĩa mũthamaki anagererio thĩinĩ wa ruo. Ndũkareke tũherithĩke nĩ tondũ wa maithori mangĩitĩka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya ũthamaki. Ithuĩ ti ithuĩ tũthuranaga, we nĩwe ũthuranaga nĩ tondũ wĩ Ngai. Mũthamaki nĩ twahera mehia maya tũrĩ ta kĩgongona gĩkĩ, tũkĩhera mehia ma bũrũri ũyũ wĩ wothe. Jehova Ngai nĩ twahera, twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga tũrekere Ngai, tũrekere mũthamaki. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũrekere na akũrekere mehia ma bũrũri ũyũ. O harĩa ũrĩ tumũra kanua gaku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũhera mehia, tondũ kũrĩ ũru ũngĩũka werekeire bũrũri nĩ tondũ wa kũnyarara maguta marĩa Ngai aitĩrĩirie mũthamaki wa bũrũri. Ngai witũ ũrotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ ũrotũririkana, tũrekere mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ ũkũnyita, nĩ kũrĩ andũ ũkũherithia nĩ tondũ wa ruo rũrũ, no tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndũkae kũreka mũthamaki wa thamaki ruo rũrũ rũgũkinyĩrĩre, ndũkae kũreka we Ngai wa igũrũ maũndũ maya magũkinyĩrĩre. Nĩ ithuĩ tuorotete mũthamaki, nĩ ithuĩ twarĩtie ndeto ciake njũru, nĩ ithuĩ tugĩte maũndũ marĩ magigi, no nĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa ma, tũrekere Ngai kĩgongona gĩtheru. Nĩ tugĩte Mwathani, nĩ tuorotete, no tũrekere nĩ kũrigwo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kanitha nĩ twagĩte kũrũgama mwanya-inĩ na position-inĩ itũ. Ngai kĩgongona kĩa matũkagayania andũ tondũ wa andũ aya gũtwĩtĩkia, nĩ tondũ wa andũ aya gwĩtĩkia
tukahunjia tukagayania kanitha mwathani tukagayania bũrũri Ngai turekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha turekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya turekere mũrĩithi mwega turekere Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twĩ moko-inĩ maku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na we wĩ Ngai witũ Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ tuorotete mũthamaki nĩ tũmũnyũrũrĩtie nĩ tũmũrumĩte no tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti tũrekere we Ngai ũiyũirwo nĩ tha tũrekere we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi tũrekere we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ twahera anĩrĩra uge nĩ twahera Ngai tũrekere no tũiguĩrĩre tha Ngai tũiguĩrĩre tha tũtikorota mũthamaki ona ũrĩkũ ũrĩa ũrĩheanaga bũrũri-inĩ tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nĩ tuorotete mũthamaki witũ nĩ twarĩtie ndeto ciake njũru no tũrekere Ngai tũthambie mehia maya tũtigithũkanie na waganu ũyũ no ũherithie bũrũri nĩ tondũ wa kũnyarara mũthamaki no tũrekere Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ twahera Ngai tũririkane Ngai tũririkane Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha mwathani tũiguĩrĩre tha Ngai witũ no hotanĩre bũrũri wa Kenya maũndũ-inĩ mothe twaregana na ũkabira twaregana na ukabira wa mĩthemba yothe twaria thayũ twaria gĩkeno gĩaku twaria hinya waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetie thayũ bũrũri-inĩ ũyũ twetia gĩkeno bũrũri-inĩ ũyũ twetia riri waku bũrũri-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twetigithũkania na ũru ũrĩa ũngĩerekera andũ makĩherithio nĩ tondũ wa uge waku Ngai ithuĩ tũtikũherithĩka nĩ tondũ nĩ twetaũkwo na nĩ twemenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai tũrĩohore na tũrĩarekere hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ugai ameni taigĩrĩra guoko gwaku haha uga Ngai njiguĩrĩra tha niĩ mũndũ mwĩhia ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ na nĩkuo ũnjigĩte ndaria kĩrathimo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ ndeithia ndikanatumũre kanua gakwa njorote mũthamaki nume mũthamaki Ngai ndeithia ndikwenda kũninwo na kũninĩrwo rũciaro rwakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo ambai mũikare thĩ no mũkũrũgama rĩngĩ ndenda kũrĩkia magongona mothe niĩ njehere Bwana asifiwe sana tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we wĩhoke Ngai no tũrĩre Ngai Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya Bwana asifiwe sana na Ngai nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe marĩa twĩrirĩirie kũhotanĩrwo Bwana asifiwe sana ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ũmũthĩ tũraruta magongona ta mana kana matano na ndũkamake na rĩrĩa tũrorete kũruta ndĩretĩkia tũkĩrĩruta Pastor Dan
Nimukwibanga na Pastor Mukuha, Pastor Carol ndakuona na Pastor Rufia. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩa rĩngĩ ndorete kũruta ndũkiuke nĩgetha ngũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka. Nĩ igongona ihũthũ mũno, no nĩ igongona iritũ mũno. Mwathani arogocwo. Magũrũ macio maku nĩmo makũrehire gũkũ. Ona arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa TV na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mwĩke o ũrĩa mũkuona tũgĩka. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti magũrũ macio makũrehire gũkũ? Gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩohoraga. Gĩkĩ kĩgongona nĩ gĩtũragia muoyo. Gĩkĩ kĩgongona nĩ kĩgitagĩra. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ tũrũgamaga na tũkoiga nĩ twarega mwaka ũyũ gũthika andũ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Na tiga ũguo, ũmũthĩ tũrarega nginya gũthika arata aitũ. To ithuĩ nginya ona arata aitũ arĩa matũceragĩra na arĩa moka kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ. Ũgwati ũrĩa ũharĩrĩirio na mathĩna marĩa mothe maharĩrĩirio mwaka ũrĩa twerekeire, ithuĩ matiĩtũnyita na matiĩtũkora. Ũguo nĩ ihinda rĩaku ũnyite sacrifice yaku na guoko gwaku kuorĩo, na nĩwe ũramĩrehera haha kĩgongona-inĩ. Na ũgĩũka kũrehe sacrifice, ngorwo nengeretwo maguta, ũkaruta sacrifice, ũkahakwo maguta, ũgaikara thĩ. Nĩ tũiguanĩra na tũkwambĩrĩria mwena ũyũ Pastor Dan, na mwĩke na arua, mwĩke na arua tondũ igũtinda haha. Na twĩthagathage, twĩthagathage. Na wakorwo ũrutĩire thimũ-inĩ kana paybill namba-inĩ, ũgoka na thimũ ũkahĩtũka. Nĩndeherwo maguta macio na arua. Rũgamai na igũrũ nĩgetha nake DJ ambia tũhe kĩgoco. Iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Iwe mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Botiga DJ kidogo tu. Andũ a Ngai njugire tũrũgame tũkĩruta indo citũ na tũke tũkĩmomorage, na ndũgoke haha ũrakarĩte. Mwathani arogocwo. Ndũgoke haha wĩkĩte atĩa? Ũke haha ũkĩraga Ngai ndirikana. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũharaganĩrie maũndũ mo. Atũharaganĩrie maũndũ kĩ? Na dada Ngai akũrathime na rwĩmbo rwega. Amen. Bwana asifiwe sana. Njikĩra maguta macio hau rũhĩa-inĩ. Abotiga hanini DJ nĩgetha ndĩmatarĩrie. Ũmũthĩ tũrathiĩ ũrĩa tũtathia. Ũroka ũguo ngakũhakĩra maguta haha, ũgoka ũhĩtũkĩte, ũgathiĩ ũikarĩte kĩ? Ũmũthĩ nĩ ũrarangithia magũrũ maku kĩgongona-inĩ, na ruo rũrĩa wĩ naruo rũthirĩre ha. Kĩoho kĩrĩa wĩ nakĩo kĩohokere ha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa nĩ tũraiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo wĩ na ũrogi waku ndũratũtica, ũkĩo ũtige ha, tondũ haha no ho kuohore, ũkuohorerwo. Mwathani arogocwo. Maya nĩ niĩ ndĩhakagĩra andũ nĩgetha ndĩmũtũme kũu mĩciĩ-inĩ, matũũra-inĩ. Githĩ tũtiramwĩrĩte nĩ mũthenya wa magongona? Mũtikaigue mwĩna thĩna. Haya. Pastor Mukuha nyite maguta wega na ndukainĩ. Asifiwe sana. Na nĩ mũkũririkana arĩa twambĩrĩirie hĩndĩ ĩngĩ nĩ twarutĩte igongona rĩrĩkũ? Kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Na rĩa maguta tũkũruta ũrĩmwe ũmũthĩ.
Mwathani arogocwo. Haya DJ, Ngai wĩ mũmomori. Momori. Wana momorera wana raganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai ũrĩ tha nyingĩ, niwe weheragia ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe. Ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo.
sana githe tutiarikia undu ucio igongona riu ndira twambe tugoce Ngai umuthenya muthenya wa kuruta magongona kugoca Ngai tondu ni igongona ria ni muthenya wa gucokia ki DJ twikirire nyimbo icio nigetha andu magoca nona mundu taragoca ona rwarigo ngungwe na Ngai no egukurathi no umuthe turamba kuina cia DJ thaa ici turaina cia DJ na ngwiciria Theophilus Media Limited magire haha ni tondu nio matuongocaga haya DJ niwe twete
Media Limited magire haha ni bene rwimbo ruru matongoretio ni manager wao niki mureka na kuguru mutitige moseti kamera nyimbo kire cia DJ wanyu wabuidu manage chanuri ndugucanurite njuire haya kuria tiga gwitua bice hau ni hega ni ucetete wega ukahaha Bwana asifiwe sana ukahaha Rubeni kamera ni njega ndingigwa Bwana asifiwe sana ndingigwa kana no igwe Bwana asifiwe sana ukai haha handu ha gugieterera marua hwa-ini ri ni kungathiria director ri tikaba mugiuke mwenyihiti Bwana asifiwe sana ni hinda ria kugoca ate mateithĩrio na Naikuru matigiuke to nio megutongoragia Naikuru muteithĩrie Theophilus Media Limited tondu ni ihinda ria kugoca Ngai kwambararia Ngai nigetha tuingire igongona-ini riu ringi na ndimwire uria ungi tugwika na uria tuguikara haya DJ Githiri wa no mwero
Ngai maiguru Ukwirwo tiga uria kwerirwo tene Amen. Mahorere irohero wega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Mutikireke tuikare thi. Tuthie ikinya riu ringi. Ngai witu ni mwihokeku na ni twaigua tutire na rutha rwa kuorota muthama. Githe tiguo. Tutire na rutha rwa kuorota muthamaki kana kumuruma. Si hapo tumekubaliana. Na nie ndikurugama toria tungatiri marugama makoiga kanitha wa Theophilus uroiga kanitha wa Theophilus kila mtu akona kuraya oikie kura hario gutongorio ni roho muthe no ndiri mundu ndirekira kambeni mundu ria ndirekira kambeni na kiama kiria turaingira no kimwe tu kia Yesu Kristo muro wanga. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Uguo muikare mwihariirie na ni tondu no turathie na mbere na kuruta magongona maitu tukiehera area-ini iyo ya bururi na muthamaki no gukorwo kuri mundu urutaga wira na ruhonge rwa thigari wi guku
Sinajua kuna kuwaga na walinzi kwa wote. Kunaweza kuwa na mmoja ako hapa. Hakuna. Gutiri mundu rutaga na ruhonge rwa thigari wi guku, rwa thirikari wi guku. Nginya na aria manangagira umuthi kai magire wira. Karibu uko haha. We niwe ukurugamirira civil servants othe thiini wa bururi wa Kenya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngucia mutikunyitite. Bwana asifiwe sana. Nitukoragwo na andu mehonge-ini cia thirikari na ndinamenya na no menya ni ugwati tondu nginya thigari citu itinoka. Haha kire tumire ihenya twihugurite. Kana mena guku thi nimumonete handu? Kai. No tukiriara nimehithire. Ndakigwa ndagamba hwa. Gwiciragia ndi murangire na ikio ndireihuria riu no ndinyihirie no ndimurangire ni thirikari ya matu-ini. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ndirenda turugame ithenya-ini ria andu aria marutaga wira honge-ini cia thirikari. Rugamai na iguru twarie kirathimo iguru ria andu acio, twarie kirathimo iguru ria thigari to nicio ihuthagirwo kana tiguo. Mwathani arogocwo nio mahuthage. Bwana asifiwe sana. Ambararia imoko na iguru o haria mundu ari. Oi muthigari na ritwa riake no tamui umaririkane na wire Ngai amaririkane na matoranirie thiini wa ritwa ria Jesu. Tumuna kanua gaku warie kirathimo kuri civil servants othe aria turi nao thiini wa bururi wa Kenya, sana sana ruhonge-ini rwa thigari, nigetha Ngai amaririkane na matoranirie na tondu ni marutaga wira muritu. Ngai witu amahe roho wa ugi no menyo na to twi igongona-ini na turarirutira thiini wa bururi wa Kenya ritingitikirika gutari thayu, no tondu gwi thayu Ngai witu rotio no rokumio, tondu gwi thayu na kwina riri waku Ngai kigongona kia morogocwo. Ni twanengera na honge ciothe cia thirikari moko-ini maku, maririkane Mwathani no mateithie no meke wega. Thank you Lord. Ngai tondu wi mwihokeku na wi muiguatha, ni thengio ni tondu wa honge ciothe cia thirikari na honge ciothe cia thigari. Ni kuri department itiganite no weririkana aria othe marutaga wira na thirikari, umareithie umatungate no mamenyerere. Tukihinga ihoya riria kuhoera muthamaki twamaiga moko-ini maku, aria othe marutaga wira rungu rwake. Jehova matungate, meke maundu mega, mareithie mamenyerere, maheage roho wa ugi no menyo na kiugo giaku kimatongoragia mahinda mothe. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Ugai ni arathime, ugai thigari citu ni ndathime, honge ciothe cia thirikari ni ndathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Semeni wabarikiwe. Amen. Ikarai thi ithuothe. Turi o thiini wa ibuku ria Ezekieli tondu ndirikitie na magongona. Bwana asifiwe sana. Na ndi thiini wa Ezekieli 20 ndathi ndugite uguo ni moyo ni tuthomaga riria twina ihinda riega. Ezekieli 20 kamuraini ka 40. Ezekieli 20 muraini wa 40. Maandiko maroiga atiriri, tondu Mwathani Jehova ekuga ũ, toiga thutha wakwa, tondu Mwathani Jehova ekuga ũ, kuu kirima-ini giakwa githeru, o kuu kirima-ini kiria gitugiru gia Isiraeli ri, nikuo nyumba yothe ya Isiraeli o yothe fiu, uga na hinya haha, o yothe fiu ikandungatagira bururi ucio wothe
kũu nĩkuo ngametĩkĩrĩra na nĩkuo ngabatarĩrio nĩ magongona manyu. Nĩkuo ngabatarĩrio nĩ magongona manyu. Gũkũ tũrĩ nĩkuo Ngai athurĩte na akamũra ariũ na arĩa ithe witũ, na nĩkuo Ngai abatarĩirio nĩ magongona manyu. Ti gũthiĩ magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano, ti gũthiĩ magongona-inĩ mogonoragũri. Gũkũ tũgomanĩte nĩkuo Ngai abatarĩirio nĩ magongona marĩa me manyu. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ waigua we? Magongona marabataranĩria kũ? Ta thikĩrĩria ũigue. Ona irio, toiga thutha wakwa, ona irio cianyu cia mũro wa mbere thĩinĩ wa indo iria mũrutaga hamwe na indo cianyu ciothe iria nyamũre. Mwathani arogocwo. Reke tũcokere hau kamũra-inĩ ka 41 ũthikĩrĩrie rĩu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezekiel chapter 20 verse 14. Tondũ Mwathani Jehova ekuga ũũ, kũu ndinoiga tũcokere, ndoiga mũthikĩrĩrie, na nĩ mwendete gũcokera nĩ mũkenaga, no mwanjĩrire nĩ mũnyitaga mũno. Tondũ Mwathani Jehova ekuga ũũ, kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa gĩtheru, o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũgĩru gĩa Isiraeli-rĩ, nĩkuo nyũmba yothe ya Isiraeli o yothe biũ ĩkandungatagĩra bũrũri ũcio wothe. Kũu nĩkuo ngametĩkĩrĩra, o na nĩkuo ngabatarĩrio nĩ magongona manyu, ona irio cianyu cia mũro wa mbere thĩinĩ wa indo iria mũrutaga hamwe na indo cianyu ciothe iria nyamũre. Mwathani arogocwo mũno. Tareke tũthiĩ mũgendi wa 41. Ngamwĩtĩkĩra o ta mũrĩ mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũkĩiguo nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. O hĩndĩ ĩrĩa ngamũruta ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩmũcokererie mume mabũrũri-inĩ marĩa mũhurunjũkĩire, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ikĩonera ũrĩa nduĩtwo mũtheru thĩinĩ wanyu. Mwathani arogocwo. Bũrũri nĩ ũkwĩonera, thũ nĩ ikwĩonera, arata nĩ mekwĩonera ũrĩa Ngai atuĩkĩte mũtheru thĩinĩ wanyu, ũrĩa Ngai atuĩkĩte mũhotani thĩinĩ wanyu. Tondũ wĩ gĩtũũro-inĩ kĩa Ngai, wĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na haha niho Ngai arabatarĩrio nĩ magongona maku. Kana gĩaku tiguo kĩroiga kĩrĩkanĩro? Nĩguo kĩroiga? Haha niho Ngai abatarĩrio nĩ magongona. Bwana asifiwe sana. Tatiga kũria na ngoro Ngai, matirĩ marathira, tondũ nĩ harĩ rĩngĩ itigaru. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie tiga kĩeha. Bwana asifiwe sana. Mwĩre tiga kĩeha. Tũtirutaga ũũ hĩndĩ ciothe, no nĩ tondũ nĩ mũthenya witũ wa gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩrĩa rĩatigara no rĩmwe tu, rĩa wĩheani, rĩa icunjĩ cia 10, rĩa sadaka inyitithanio hamwe ciothe jeherere ũhoro ũcio. Tondũ Mwathani Jehova ekuga ũũ, kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa gĩtheru, o kũu kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtũgĩru gĩa Isiraeli-rĩ, nĩkuo nyũmba yothe ya Isiraeli o yothe biũ ĩkandungatagĩra. Mwathani arogocwo. Bũrũri ũcio wothe, kũu nĩkuo ngametĩkĩrĩra na nĩkuo ngabatarĩrio nĩ magongona manyu, ona irio cianyu cia mũro wa mbere thĩinĩ wa indo iria mũrutaga hamwe na indo cianyu ciothe iria nyamũre. Mwathani arogocwo. Toiga thutha wakwa kamũra-inĩ ka 41 na uge ũrorete ũcio ũngĩ. Ngamwĩtĩkĩra o ta mũrĩ mũtararĩko, ngamwĩtĩkĩra o ta mũrĩ mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũkĩiguo nĩ niĩ. Ngamwĩtĩkĩra o ta mũrĩ mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũkĩiguo nĩ niĩ. Ta muorote ũmwĩre mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, mwĩre mũrata wa Ngai, mũrata wa Mwathani, nĩ ndamaka tondũ nĩ Ngai ũretĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũrute magongona maitũ, nake nĩ ametĩkĩrĩte akamamũkĩra o ta mũtararĩko mwega
uria nungaga wega na nĩ mũtararĩko ũrakenia Ngai. Ũguo ndũkanjire, ndũkae kũhũthia. Igongona rĩrĩ ndutĩte na rĩrĩa ngũruta nĩ rĩamũkĩrĩtwo igũrũ, nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ Ngai, rĩrĩ inene kana rĩrĩ inyinyi. Ngai ararĩamũkĩra na akaigua rĩkĩnunga wega, rĩna mũtararĩko mwega, rĩgĩkinya maniũrũ-inĩ ma Ngai, nĩ rĩamũkĩrĩtwo. Na rĩo igongona rĩrĩ ngĩruta, ndeyohora cioho-inĩ ciothe cia mĩrimũ, ndeyohora cioho-inĩ ciothe cia mathĩna, ndoima mĩnyororo-inĩ yothe ya ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga ameni. Haha kwanja hakũruta andũ matianagĩrĩra mũno, tondũ ngoro nĩ ĩkoragwo ĩinamĩte, no ti kwenda nĩ tondũ wa budget. Bwana asifiwe sana. No ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kamũra-inĩ ka 41, ngamwĩtĩkĩra o ta mũrĩ mũtararĩko ũrĩa ũnungaga wega ũkĩiguo nĩ niĩ. Mwathani arogocwo. O hĩndĩ ĩrĩa ngũmũruta ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩmũcokererie mume mabũrũri-inĩ marĩa mahurunjũkĩire, nacio ndũrĩrĩ iria ingĩ nĩ ikeyonera ũrĩa nduĩtwo mũtheru thĩinĩ wanyu. Atĩ ndũrĩrĩ nĩ ikeyonera ũrĩa Ngai witũ mũthe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa makũhĩtaga mũthenya na ũtukũ, magakwenyeria nĩgetha makũnine, magakwenyeria nĩgetha magũtunye mĩgũnda na manyũmba na maũndũ marĩa mangĩ, nĩ mekwĩonera ũrĩa igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩkĩte, rĩgakagĩa na mũtararĩko mwega maniũrũ-inĩ ma Jehova Ngai, na rĩamũkĩrĩka igongona rĩaku rĩa wĩheani, rĩa gĩcunjĩ gĩa 10, rĩa mũhothi wa mũthemba wothe. Hatirĩ nganja, ndũrĩinũka ũtari wandĩtwo, no tacokeirio kĩrĩa wĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ũmũthenya tũtihoyagĩra arwaru mũno, sawa sawa. Ithe tũtiamahoire mweri ũcio ũngĩ, ithe tũtimahoire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, rĩu tũretĩkia nĩ ahonu, rĩu nĩ igongona rĩa gũcokia nga. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũthenya ndũgoke kũnyona ũnjĩre nĩ ũraturwo nĩ mũgongo haha. We ũmũthenya nĩ mũthenya wa gũcokia nga, nĩ mũthenya wa kwambararia Ngai witũ na gũcokeria Ngai witũ ngatho na maũndũ mo na kũgoca Ngai, tondũ na kuona mweri 3 December mwaka ũyũ nĩ kĩama kĩa Ngai, na nĩ ndĩretĩkia atĩrĩrĩ, ona mwaka ũrĩa ũngĩ ihinda ta rĩrĩ, Bwana asifiwe sana, no ũgakorwo ũikarĩte hau ũikarĩte. Haleluya. Na no ũgakorwo wĩna hinya, no ũgakorwo wĩna ũtungata mwerũ, na to ũguo tu, Ngai nĩ agũkorwo akwĩhokeire cia magarũrĩra merĩ. Ngai akorwo akwĩhokeire nyũmba yaku, Ngai akorwo akwĩhokeire ngari yaku, Ngai akorwo akwĩhokeire maũndũ maku, tondũ Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa angĩ magĩteng'era 31st kuga Ngai ndĩrenda, ithuĩ tũkinyirete kũrĩa mbere no ngakĩrĩ gũkoroka. Ũguo ithuĩ nĩ mwaka tũrarũ mweri 31 tũkaga kũgoca Ngai, makeneana mabataro, ithuĩ maitũ makagwo mera-inĩ ya mbere, na kwa Ngai nĩ first come first. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. First come first. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mwaka tũrarũ, kana tiguo twekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ andũ aigana monete umithio wa ũndũ ũcio? Githĩ ti andũ aingĩ? Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Nawe gĩtige kũigua atĩrĩrĩ ũru, no kaigua tongĩrora Bishop ngũgwĩtia piũ ũmũthĩ, na tiga ũguo igakĩbeti wega, tondũ warega kũrutana nĩ ngũka kwĩrute. O ũguo ũkakũgĩra anointing kũrĩ niĩ nĩ ihinda rĩa taigĩrĩra ibeti haha magũrũ-inĩ na arũme mũruta wale ti mũige handũ nguona. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenda andũ a Ngai marathimwo, tiga kũmahitha ndundu. Kũruta nĩ kwambatagĩria mũndũ, kũruta nĩ gũtũmaga Ngai aringwo nĩ tha na arathime andũ ake. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũmũthĩ mũkĩendaga na mũtekwenda, ũmũthĩ na ameni ti nene, ona nĩkĩo na kĩgoco nĩ kĩrarire, no rĩrĩa ndarũgama nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Nĩ tũkũruta igongona. Na kona andũ mambĩrĩria
gucunga ira ucio muriganitie we Ngai uria twitikitie ti muria nguru na ndungithie gucokia igongona ria ngatho moko matheri kana tiguo ndungiruta igongona ria ngatho ucokie moko matheri tareke ndimuthomera ria mwisho uigue no nyite kamera-ini ka 41 tondu mwathani Jehova ekuga u kou kirima-ini giakwa githeru o kou kirima-ini kiria gitugiru gia Isiraeli ri nikuo nyumba yothe ya Isiraeli o yothe biu ikandungatagira bururi ucio wothe kou nikuo ngametikirira na nikuo ngabataririo ni magongona manyu mwathani arogocwo ona irio cianyu cia muro wa mbere thiine wa indo iria murutaga hamwe na indo cianyu ciothe iria nyamure mwathani arogocwo nikuo Ngai akabataririo ni magongona he handu hangitiga haha ngamwitikira o ta muri mutarariko uria unungaga wega ukiiguo nenie o hindi iria ngamuruta ndurire-ini na ndimucokererie mume mabururi-ini maria mothe muhurunjukiire nacio ndurire iria ingi ni ikeyonera uria nduitwo mutheru thiine wanyu mwathani arogocwo Ngai andu ayo na mangiaga gwitikia ni ndametikiria ati ni ukumagarurira muturire na ndurire ni ikumenya Ngai uria utungatagwo kigongona giki ni Ngai ndurire ni ikumenya Ngai uria twaragia uhoro wake ni Ngai na waya maingirire na murango uria Ngai ta uria uturaga muoyo gutire mundu utekwamukira hinya umete guoko-ini gwaku gwatha gutire mundu utekwamukira utorania gutire mundu utekwamukira ugima wa mwiri gutire mundu utekwamukira hinya mweru thiine wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mwathani arogocwo muno Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo umuthi ameni ni nditu Reverend Rachel thiro na muthe na guti tondu turatangathite na tutihithaga tondu guo niguo kuri rugamai na iguru ni igongona ritu ria muthia muthenya wa umuthi utukanie wiheani gicunje gia 10 sadaka turiki uhoro-ini ucio tuingire igongona-ini riu ringi na ndimwire uguo ungene atia mwathani arogocwo aria mena thimu muthii na mbere na kuhuthira thimu na aria mena paybill number muthii na mbere na kuhuthira paybill number na Ngai amurathime rugamai na iguru Ngai wi mumomori DJ nigetha momorere andu aya mathina ma mithemba yothe Ngai akumomorere mathire maria winamo Ngai akumomorere gutunywa indo ciaku Ngai akumomorere moko maku kuhunithia moko maku matuike ma guciarithia thiine wa ritwa ria Jesu ugai amen Bwana asifiwe sana Ngai wi mumomori wana momorera wana raganeria ithogori na irema Ngai we momori wana momorera wana raganeria ithogori na irema okay twambire mukono uyu Ngai we momori wana momorera wana raganeria ithogori na irema Ngai we momori wana momorera wana raganeria ithogori na
ngoro-inĩ no wĩkĩte manene ũtũũrĩre wakwa ndingatuĩka ũira kwĩ ndũrĩrĩ nyingĩ Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma rũthingo rwa Jeriko warũmomorire tondũ wa hinya waku Ngai ũkĩgocithio ũkĩnyita Sodomu hamwe na Gomora ũkĩmĩharagania na ũkĩmĩmunya mwaki Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma Anarĩ na kĩrĩma gĩtagwo Penina kĩiyũirwo nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio mũingĩ mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria na ndũkĩmũhe Samũeli Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma Ngai wĩ mũmomori wanamomorera wanaraganĩria ithongori na irĩma Amani arĩ kĩrĩma gĩa Mũrindĩkai kĩrĩa kĩriragĩria kũraga Ayahudi mũmomori ũgĩũka ũkĩharagania ũgĩtũgĩria Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twagũcokeria ngatho twakwambararia na twakũnenehia Thank you ta Theophilus Church, Theophilus online members, ona arĩa matũrũmagĩrĩra marĩa arata aitũ mokaga monthly prayers. Twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma January nginya ĩno nĩ December ya mweri 3. Nĩ tũgomanaga o thĩinĩ wa nyũmba ĩno kana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ o Friday ya mbere ya mweri. Tugoka tugakũmenyithia mabataro maitũ nĩ tuonete tũkĩhoera arwaru makahona arĩa matarĩ wĩra mwaka ũyũ wa 2021 nĩ ũmahete nĩ ũriũkĩtie biacara iria irakuĩte nĩ ũgitĩrĩte ciana citũ nĩ ũtũhete ciana nĩ tuonete ũkĩhe andũ ciana cia tũhĩ na ciana cia tũirĩtu Ngai witũ nĩ tuonete ũkĩhe andũ athuri na ũkamahe atumia nĩ tuonete Ngai mũtũra muoyo tũkĩrwara na ũgatũhonia nĩ tuonete tũgĩtonya theater tũgekwo operation itiganĩte irĩ major kana irĩ minor na ũgatũhotanĩra twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega na nĩkĩo tũgomanire ĩrĩ Friday ya mweri 3 wa mweri wa December tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai ũrarĩ mũthenya witũ wa kwĩheana tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ ũhonoketie athuri aitũ nĩ ũhonoketie atumia aitũ nĩ ũhonoketie ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu nĩ ũhonoketie tũhĩ na twana twitũ twa tũirĩtu twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega nĩ ũgitĩrĩte ciana citũ ci mathukuru ndũrekete ihĩre mathukuru-inĩ ndũrekete cicemanie na mĩtino barabara-inĩ amuona arĩa macemanĩtie nayo nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamarũĩrĩra na nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ tũgĩkwĩra nĩ wega Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ tutinoka moko matheri nĩ wĩkĩrĩte kĩndũ moko-inĩ maitũ amu kuma January nĩ ũtũhete imera itiganĩte nĩ ũrathimĩte mawĩra maitũ nĩ ũtũhete promotion arĩa marĩ mawabici-inĩ nĩ ũtũmĩte Ngai mũtũra muoyo tũgakuona nĩ wandandũrĩte hema citũ nĩ ũharaganĩtie irĩma iria tũretigagĩra nĩ ũharaganĩtie ithũngũri iria cirarĩ mbere itũ na nĩkĩo tũtangĩtigĩra gũtumũra tũnua twitũ tuge ũraihu ũyũ nĩwe Ngai nginya ha tũkinyĩte nĩwe mũtũra muoyo rĩrĩ nĩ igongona ritũ rĩa ngatho rĩrĩ rĩa love offering rĩrĩ rĩa tithe Ngai mũtũra muoyo ona rĩrĩ igongona rĩa mũthemba wothe
tukanyitithania nginya maruta magongona mao paybill-ini thimu-ini citu mutura muoyo magongona maya niwe twarutira tugikwira ni wega ni ithuĩ turari thiini wa Exodus 14 ni ithuĩ turagiginyanaga ni ithuĩ turacayaga itanda-ini ni ithuĩ tutarari na mawira ni ithuĩ tutarari na wira ni ithuĩ tutangirarugamire ni ithuĩ tutangĩrehandire no ni utumite tuingire thiini wa Exodus 15 tugakuinira rwimbo twambararia moko maitu na iguru twakwira ni wega Ngai ni wega ni gutugitira ni wega ni guturathima ni wega ni gutwambararia ni wega ni tondu wa tha ciaku Ngai ritwa riaku rirogocwo igongona rindaritherithia na kuriamura na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mutheru maya ni magongona maitu twaruta twahoya magukinyirira gitĩ-inĩ kia uthamaki na mutarariko mwega Ngai mutura muoyo ni tondu wi hinya no ngiona ni twagirire na ni tugwagirire maitho-ini maku twahoya athiririe kirathimo moko-ini maya maitu mundu atamburukie moko make moko maitu ni twaruta twagutamburukiria kiria tuma nakio twaruta kiria tuma nakio twakurutira mbia citu twakurutira mathaa maitu twakurutira mĩĩrĩ itu githĩ tuwe waririe thiini wa kiugo giaku ati ukiaria wega no kirana ati tugutungatire na indo citu na thakame itu na mahĩndĩ maitu na nicio tukunengerete migambo itu niwe tunete hinya witu niwe tunengerete twatamburukie kigongona-ini twaruta kiria twaruta na ithuĩ ni kwara twara moko maitu uratwira tuhoe kiria tubatarite kiharũrũkie moko-ini maya maitu tuhe riu ni tondu wi Ngai o mundu atumure kanua gake wire Ngai ni kiubatarite agikire guoko-ini gwaku ndagika-ini ici na ithaa riri thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiria andu aku mabataritio nikio gikire moko-ini mao in 2022 ndagutia na ndakugoca ndambararia moko makwa ndatamburukia moko makwa in 2022 ni ngwenda kwandandurwo nguria kiroho ndahoya ugi ndahoya ugurio ndahoya kibali ndahoya mitaurire ya kiugo ndahoya gwitikirika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo in 2022 ndahoera muciĩ wakwa protection na security kuri muthuri wakwa na kuri ciana ciakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ciana ciakwa ci mathukuru in 2022 ndacihoera ugi ndacihoera umenyo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndametirio Githiri ndagucokeria ngatho ndahoya ũgima wa mwĩrĩ wikire moko-ini makwa ona kuri family yakwa kuri aciari akwa ona kuri aria tuciaranĩirwo nao in 2022 ndahoya haria hothe ndirithiaga gutwarana hamwe nawe he nyota ya gukumathia he nyota Ngai mutura muoyo ya gukuhutira thiini wa 2022 na nie ndahoya ndugamite kigongona-ini ngihoya gwitikirika kuri family yakwa we mutugi na we mutheru ni ndaregana na ikuũ ciothe ingĩharũrũkio thiini wa muciĩ wakwa ndahoya utugi waku ndahoya hinya waku we mutugi na we mutheru Ngai we munene na we mwihokeku ni wĩiguaga na ũgeka maũndũ manene we mutugi na we mutheru Ngai ndukareke tuhunduke moko matheri ni ithuĩ tũtamburukitie moko maitu ũroiga ndũrĩ wera rũciaro rwa Jakubu rũkũrongorio ro ũguo tũhũ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mutheru twĩkĩrĩre thayũ tuhe gĩkeno tuhe hinya mwerũ ni tondu wa hinya waku Ngai twagucokeria ngatho twakwambararia twagutugiria ni tondu wa hinya waku na ũhoti waku we Ngai mutugi na we Ngai mutheru andu aya ni matumura tunua twao na makwira kiria mabataritio nikio umekirira in 2022 ndenda gwitikia Ngai ucio waigua Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Roho Mutheru
nĩ wamekĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũmatuga, nĩ kũmarĩithia, nĩ kũmarũĩrĩra na nĩ kũmeka maũndũ mega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario na rĩtũgĩrio. Na tondũ mũcukani nĩ aigua, nĩ twahoya na nĩ amenya Ngai mũtũra muoyo. Twehererie maũru mothe, o mũndũ atumũre kanua gake, uge ũndũ wothe ũtarawenda in 2022. Nginya arĩa marĩ online, orogame on behalf ya ciana ciaku na thĩinĩ wa family yaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai twehererie maũru. Ndarogama ithenya-inĩ niĩ Rachel Wangari ngĩhoera family yakwa, ndahoera mũthini wa mũtũrĩre wakwa. Ngai njehererie ũru, njehererie mĩrimũ ya ndaimono, njehererie matũhũ, njehererie mĩgambo ya shaitani, njehererie kwaga kwĩigua, kwaga gwĩtaũkwo, kwaga kwĩmenya, gĩkuũ gĩa kĩroho ndeganĩte nakĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũhoya nĩ tondũ nĩ wĩiguaga. Ndigithũkania na arĩa matakwendete, ndigithũkania na arĩa magũthũire, ndigithũkania na arĩa matakwendete. Njeheria cikaro-inĩ, ndũkareke in 2022 njikare cikaro-inĩ cia andũ arĩa magũthũire, arĩa makũnyororagia, arĩa makũmenete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca nĩ ũndũ wa ũtugi waku, ndakwambararia. Ehereria ciana ciakwa magongona ma gayism, magongona ma lesbianism. Ehereria ciana ciakwa magongona ma masturbation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Ndarũgama kĩgongona-inĩ kũhoera njiarwa ciakwa. Ndaneana Johnny, ndaneana Gladys, ndaneana Benson, moru wothe ũngĩambĩrĩrio nĩ shaitani kũrĩ rũciaro rwakwa. Ngai mũtũra muoyo thengeria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia. Ndaneana mũthuri wakwa na kũrĩ we in 2022. Mwehererie maũru mothe mangĩathĩrĩrio nĩ ndaimono, mwehererie ikuũ ciothe ingĩathĩrĩrio nĩ ndaimono. Maroho maũru matikamũkinyĩrĩre, matikamũhutie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndakũgoca na ndakwambararia. Wĩ mũtugi mũno na wĩ mũtheru, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Gitĩra mũciĩ witũ, gitĩra kĩgongona gĩaku, gĩa Theophilus Church, Theophilus online members, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Eheria mũgayũkanio wothe ũngĩathĩrĩrio nĩ ndaimono, ũtũtigithũkanie naguo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwambararia. Reke ndithia ngoro citũ gũkwenda, gũkũigua na gũkwĩhoka, gũkũmenya na gũgweterera, nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ mũtugi mũno, wĩ mũtheru mũno, wĩ mwĩhokeku mũno, wĩ wa gũtĩo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio, wĩ wa gũtũgĩrio. Ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno. O mũndũ ambararĩtie moko make na igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũriũ, thĩinĩ wa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twagũcokeria ngatho. Peleleza mioyo yetu in 2022. Thuthuria maroho maitũ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũteithie gũkwenda mũno makĩria, tũteithie gũkwĩhoka, nĩ tondũ wĩ mũtugi. Roho waku Mũtheru, nĩ tondũ nĩ arĩ ũhoti na nĩ arĩ hinya. We watũheire Roho Mũtheru athomage meciria maku, agatũguũrĩria. Thamakĩra andũ aya matũrĩte makũrũmĩrĩire. Januari nĩwe marethaga, Februari nĩwe marethaga, ũmũthĩ nĩ December nĩwe maretha mũtũra muoyo. O mũndũ ambararie moko make na igũrũ, onekana kũrĩ andũ aya. Roho Mũtheru waroroka kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndũkareke maũndũ kĩoro ũguo, ndũkareke mwaka ũthiri oro ũguo, ndũkareke mũthenya wa ũmũthĩ ũthiri oro ũguo. Rimaka yendere mama yando, yentekere mama sheka yande. Thamakĩra ngoro cia, areria ngoro cia, cemania na mabatara mao, nĩ
tondu wa hinya waku ndakugoca muno ndakwambararia muno ũtugi-inĩ waku na thani ciaku nĩ ndakonanagia na nĩ ndakwambararia wĩothomaga ngoro wĩothuthuragia ngoro wĩothuthuragia ngoro wĩohithũragia meciria menya kĩrĩa gĩbataranĩtio ngoro-inĩ ciao meciria-inĩ mao ũmekĩre nĩ tondũ wĩ Ngai makomere mĩrimũ na cianangi nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩ mũtugi mũno Ngai nĩ twakũneneia Roho Mũtheru thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ thamaka na ũndũ wa hinya waku na ũndũ wa ũhoti waku tamalaki mfalme tamalaki na mioyo ya watu wako tamalaki ndani yetu nena na watu wako nena mfalme wa wafalme nena na watu wako nena na watu wako Ngai ũrorekereria Roho waku Mũtheru rutorora kĩrĩa ũrenda kũrutorora haragania kĩrĩa ũrenda kũharagania handa kĩrĩa ũrenda kũhanda twakũgoca yenere mama yande yetenere mama sheke yande rima kuriantiria mama zia dhamakira goraishi aleria goraishi ugana goraishi netondo ni ore hinya ndagotogeria muno ndakwambararia muno otugine waku thane ciaku Ngai nĩndakũgoca na nĩndakwambararia nĩndakũnenehia. Yes Jesus, nena na watu wako, nena na watu wako. We mũtugi mũno Ngai, we mũtheru mũno. Rima yandere mama sheka yande zeka mayandoro momosia yentere mama kuriantiria mama zia rima yandere mama sheka makurianto zeka maruriantiria mama yankia rima kuriantiria mama zika yanderia shika makuriantiria mama zia yika yanturia mama yande hariba kuriantiria mama zia netwagotea wewe ikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki netwagotea wewe igũrũ mũno nĩndagũtea we mũtheru mũno nĩndagũtea we mũtugi mũno nĩndagũtea amũkĩra mathaithana mandũ aku nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we mũtugi mũno na we mũtheru mũno nĩndakũgoca na ndakwambararia ũtugi-inĩ waku Ngai thane ciaku wĩhokeku nĩ waku Ngai nĩndagũcokeria ngatho na nĩndakwambararia. Thank you Jesus, tunakuabudu tunakuinua tunakuabudu mfalme. Asante Mungu wetu, asante Mungu wa miungu. Rima yando zeka yande nena na watu wako mfalme. Wewe ni Mungu mkuu uwezaye yote, nakuabudu. Thank you nĩ tondũ wĩ Ngai, thank you nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai wa arĩa meguoya thikĩrĩrio rĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩ na tondũ rĩ mũnene na ningĩ ũrĩ mũigua-tha ndũgatũti Ngai wa arĩa meguoya thikĩrĩrio rĩ igũrũ Roho agĩgũkaĩra
atungatĩri othe nĩ moke atungatĩri arĩa tũrĩ nao ona makanitha mangĩ mũke haha mũkuje hapa mbere tũthiũrũrũkĩrie ũguo. Thank you. Hallelujah. Hatirĩ mũtungatĩri wa kanitha ũngĩ ũgũtũcereire. Ũka baba witũ nĩndakuona. Bwana asifiwe sana. Kanitha abarariai moko manyu na igũrũ. Awa tukũhoyaga nĩ tondũ nĩo tũiguaga na nĩo tũthikagĩrĩria. Nĩ tũkwĩrirĩirie mũno na nĩ tũkwendete mũno. Twambararĩtie moko maitũ na igũrũ tũkĩenda kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Marathime no meke maũndũ manene. Marathime no matũũrie wega-inĩ waku. Marathime magĩgũtungata magũtungatĩre na ngoro theru na meciria mega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atungatĩri aya wĩhokeire nayo thurĩte no kamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu, maikaragie marĩithagie mamenyagĩrĩre. Thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we nĩcio ndathĩrĩria igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Ambarari moko manyu na igũrũ kanitha. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tondũ wa igongona ritũ rĩa gũgũtĩĩa na gũgũkumia na gũgũcokeria ngatho. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, aya magomanĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya ndamatigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ, ndamatigithũkania na mathĩna ma mĩthemba yothe, ndamatigithũkania na mĩbango yothe ya Saitani mwaka-inĩ wa 2022. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndakanja ikuũ ciothe cia ndaimono, ndakanja ikuũ ciothe cia attack, ndakanja ikuũ ciothe cia mĩrimũ ya cancer, ndakanja ikuũ ciothe cia mĩrimũ ya diabetes, ndakanja ikuũ ciothe cia arthritis na mĩrimũ yothe ĩranina kanitha wa Ngai. Ndakanja ikuũ ici ciothe na ndoiga andũ aku nĩ ahonu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ twĩ bũrũri-inĩ wa Kenya thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware, twaregana na ũitangĩki wa thakame bũrũri-inĩ ũyũ, twaregana na wara wothe wa ndaimono, twagwĩtia thayũ na twagwĩtia gĩkeno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa twĩhokeire marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku reke ũigane andũ aku, namo maroho mothe ma kwĩrĩhĩria mangĩerekera kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe rekei tuge amen. Bwana asifiwe sana. Ngũmwĩrĩte mũthiũrũrũke ũguo, tikana mũtananyita ũrĩa ndoiga, tathiũrũkai ũguo tũthondeke sako. Nĩ kũrĩ na rũũru rũrĩa Ngai witũ amũnengerete mũrĩithie. Ndĩrenda mwambararie moko manyu na igũrũ, mwamũre mũgate ũyũ na ndibei, nĩgetha Ngai witũ aigue tha. Na nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra, reke njũke ha igũrũ nĩgetha mũnyone wega na mũnyite wega. Gatagatĩ-inĩ ka mbara ciothe na ũũru wothe ũrĩa wathĩrĩirio thĩinĩ waku nĩ Saitani, ndĩrenda gwĩtĩkia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũhunjagia nĩ Ngai ũhoyagwo na akaigua. Kũgerera mũgate-inĩ ũyũ ũrorete kwamũrwo nĩ ndungata cia Ngai, ũrorete gũtherio nĩ ndungata cia Ngai, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩũru nĩ gĩkuma, tũkĩamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo. Gwakorwo nĩ mũrimũ nĩ ũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tathikĩrĩria ngwĩre, wakorwo nĩ ũrutĩirwo bairo yaku na mathiko maku makaharĩrĩria atĩ nĩ ma Saturday, ti maku nĩ mocio harĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We nĩ ũgũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtigũthira athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũtigũthira. Na mĩrimũ ĩngĩ twĩnayo tondũ nĩ ya kuma igongona-inĩ itiganĩte, nĩ tondũ wa ruo na ũũru ũrĩa wathĩrĩirio nĩ ndaimono kuma igongona-inĩ cia kanitha wa Perigamo, ta ũrĩa Ngai witũ ũtũũraga muoyo. Ikuũ iria andũ aya merekeirio nĩ kanitha wa Perigamo nĩ ndacikanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ĩno mĩĩrĩ ti gĩtumĩro kĩa ndaimono, ĩno nĩ hekarũ ya Ngai, ĩno mĩĩrĩ nĩ hekarũ ya Ngai, ĩtũũre ĩgocithagia Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ugai ameni. Tũkĩamũrĩrwo mũgate ũyũ nĩ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũgĩe na gwĩtĩkia na ũgĩe na gwĩtigĩra Ngai. Rũrĩmĩ nĩruo rwamũkagĩra, ciakinya rũrĩmĩ itũmagwo nda. Bwana asifiwe sana. Roho wothe mũũru wathĩrĩirio nĩ ndaimono rũrĩmĩ-inĩ rũu rwaku na nda-inĩ ĩyo yaku, ũgũthatĩra haha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Tondũ ũyũ nĩ mwĩrĩ
na thakame ya Jesu Kristo. Hinya wa matu-ini uria utamenyekaga uria utariĩ na uria utamenyekaga uria uhana niguo ndathĩrĩria mũgate-inĩ ũyũ mwĩrĩ-inĩ ũyũ wa Mwathani, na niguo ndathĩrĩria ndibei-inĩ ĩno thakame ya Jesu Kristo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, reke igongona rĩrĩ Mwathani rĩtĩkĩrĩke mbere ya maitho maku, na tondũ ithuĩ nĩ gwĩtĩkia tũretĩkia maũndũ manene nĩwe ũgwĩka. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano na tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũhoya ngai cia mbari, tũgũtũũra twĩtĩkĩtie Ngai ũiguaga na Ngai ũhoyagwo na akaheana. Naguo hinya waku Mwathani reke wonekane igongona-inĩ rĩrĩ. Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Igongona-inĩ rĩrĩ ndathĩrĩria ũgitĩri wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mwĩrĩ na thakame ndathĩrĩria kũhonio nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ na gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Igongona-inĩ rĩrĩ ndathĩrĩria hinya mwerũ wa ũtungata na ndagũtigithũkania na cioho ciothe cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwamũrĩtwo na nĩ inyuĩ mũthurĩtwo, nĩ inyuĩ mwĩtĩkĩrĩtio kũrutĩra igongona thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, na rĩo rĩmũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega maniũrũ-inĩ make. Ngai nyitithania ũrĩa tũreka gũkũ, Roho wa Ngai ĩtĩkĩra kũnyitithania ũrĩa tũreka gũkũ ũkorwo nĩguo rekwo kũu igũrũ, nĩgetha ũconfirm kiugo gĩaku atĩ ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo kũu igũrũ. Gũkũ thĩ tũroiga atĩrĩrĩ, ũyũ mũgate rĩ na thakame ĩno rĩ, mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo rĩ, gũkũ twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus rĩ, tũroiga mũgate ũyũ ũhonanie cancer, thakame ĩno ĩhonanie mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, nĩguo tũroiga gũkũ thĩ. Ũguo narĩo igũrũ nĩ rĩamũkĩrie ũrĩa twĩrirĩirie gwĩkwo ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrĩa tũroiga gũkũ thĩ nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ mohetwo mĩaka mĩingĩ, reke mohorwo kũgerera ũtungata-inĩ ũyũ na kũgerera igongona-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũkũ thĩ tũroiga atĩrĩrĩ, na nĩgetha wĩkwo kũu igũrũ na tũnyitithanie igongona rĩrĩ na thirikari ya matu-inĩ, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na bũrũri ũyũ ndũgaitĩka thakame. Bũrũri ũyũ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno, na thayũ wa Ngai nĩguo gũtũũra. Gũkũ thĩ tũroiga atĩrĩrĩ, tũrĩ ohore cioho-inĩ cia mathirĩ, tũrĩ ohore cioho-inĩ cia mathĩna, tũrĩ ohore cioho-inĩ cia kwaga mawĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtungata ũyũ twaũnyitithania na wa igũrũ harĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na Ngai mwĩhokeku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cikĩambararia moko mao na igũrũ ciamũre mũgate ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. O mũndũ harĩa arĩ ukuhĩrĩrie thani, kuhĩrĩrie ndibei, wĩre Ngai ũndũ na ngoro yaku. Inyuĩ ndungata cia Ngai, mwĩmenyererei mũno inyuĩ mwamũrĩtwo. Kanitha reke tũikare thĩ. Thank you, Lord. Ambarari moko manyu na igũrũ atungatĩri. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũũru rũrĩa ũmanengerete marĩithie nĩ rwaku Ngai, maheage roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Reke matigatukanie wĩra ũyũ,
reke matikana tukanie wira uyu ndaria kirathimo na ndaria breakthrough ya maundu mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Mundu ndakioe amukire. Twambiriirio ni our mom Reverend Lecho. Dina mbere. Haya giathi DJ nĩ thona marĩkia twambĩrĩrie mwena ũyũ tũke tũkĩamũkagĩra. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ metha-inĩ yake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkũrĩa Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkũnyua Jesũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũmwambararie, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkĩmũgoce, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani.
gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũmwambararie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkĩmũgoce nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Athuri na atumia nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Anake na airĩtu nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũmũinamĩrĩre nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkĩmũkumie nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Atheru ũkai nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Na ndungata ciake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Twĩ gĩathĩ-inĩ gĩake nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Inyuĩ mwĩtheretie Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. na inyuĩ mwamũrĩtwo Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. gĩathĩ gĩtheru. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Jesũ nĩ mũrĩithi Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Semeni amen. Kai mwanoga. Ni mwanoga. No ni tũrĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtwĩhokera magongona macio. Na twĩ haha thĩinĩ wa itũũra rĩa Kawangware. Tukimenya nĩ ũtwerekeirie na irathimo nyingĩ mwaka-inĩ wa 2022. Wĩra ũyũ wothe twaruta nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩhokeire 2022. Nĩ twetĩkia wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ twetĩkia nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ twetĩkia nĩ ũtũhotanĩire. O ikarĩte thĩ ũguo ambararia moko maku na igũrũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Arĩa tũrĩ nao gũkũ kĩgongona-inĩ ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja ona arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao.
ũru wothe wathĩrĩirio mwaka wa 2022 ithuĩ ndũgũtũkora. Wonje wothe wathĩrĩirio mwaka wa 2022 ithuĩ ndũgũtũnyita. Mathĩna mothe mathĩrĩirio mwaka wa 2022 twĩtigithũkanĩtie namo. Ikuũ ciathĩrĩirio mwaka wa 2022 ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo nĩgetha tũgocithagie Ngai. Tweiga harĩ we Mwathani tũkiuga wĩ mũtheru. Twanengerana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tũũra ũtũrĩithĩtie no tũmenyereire, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Ugai ameni. Semeni amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũmũthĩ ũkoragwo arĩ mũthenya witũ wa gũcokia ngatho na gĩathĩ gitũ. Gũtirĩ mũndũ tũkoragwo tũhingĩrĩirie, arĩ mwana mũnyinyi, arĩ mũgeni, arĩ wa kanitha o yothe, tondũ gĩathĩ nĩ mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, na gũtirĩ mũndũ ũtabatiĩ kwamũkĩra mũndũ ũtarĩ na thamiri ya mwĩcuko. No ũngĩkorwo, tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ, nĩ kũrĩ arĩa mamũkagĩra, nĩ kũrĩ maũndũ marĩa makĩhũthagĩrwo, gũkũ tũtihũthagĩra macio, nĩ tũkoragwo tuohorete mũndũ o wothe. Ũguo no ngĩkorwo hau na nĩ ũikarire thĩ nĩ gwĩtigĩra ndũkonwo kamera-inĩ, tondũ wona ũkĩamũkĩra gũkũ nĩ ũkũrũgamio gĩathĩ gĩa kwanyu ũkawĩhumbĩrĩte na cuka, na tũtigũgũthekerera ithuĩ tũkũmenya nĩ ũgĩ ũrahũthĩ, nĩ ũgĩ ũreka atĩa ũrahũthĩra. Mwathani arogocwo. Ona woka wakora pastor na niĩ nĩ ũmwe wacio marerwo nengereria. Bwana asifiwe sana. No ũkũrathi, tondũ mwĩrĩ wa Jesu Kristo ndũbatiĩ gũkorwo na mĩhĩnga kana na mĩhingo. Nĩ doctrines cia makanitha twekĩrĩire gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩgetha twĩnogorere, ndĩrenda tũheo nyĩmbo igĩrĩ tu nĩ DJ, twarahũke tuine tuo nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha twarie kĩrathimo. Ũmũthĩ tũtirĩ na maũndũ maingĩ tũgũkĩte gũcokia. Haiya, kana mũrona tarĩ itherũ. Ũguo nĩguo tũgũkĩte gwĩ. No tondũ nĩ twamũkĩra mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo, nĩ kũmũtũma twamũtũma matũũra-inĩ, na twamũtũma kuma ũmũthĩ nginya ningĩ mweri ĩngĩ mwaka ũcio ũngĩ mweri igakorwo nĩ mweri cigana nĩ mũkũrorete, nĩ mweri mũgwanja mweri wa niĩ ndiraria ũhoro wa Januari, tũraria ũhoro wa December ya 2022. Ĩkamwakĩre hakuhĩ atĩa. No nginya twĩhe matukũ maingĩ. Sawa sawa. Wako kwĩ mweri cigana mũtirore thimũ-inĩ na arua. Mweri 2 December 2022. Mweri 2 wa kĩ? Mwaka ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, ta mwĩre ta makona hĩndĩ ĩyo no ngakuona, na ndũgakorwo ũcenjetie. Niĩ ndamakaĩ. O ũguo noguo tweranire mwaka ũcio ũngĩ, na Ngai ndahenanagia. Ta maka no ngakuona. Nĩ wona ũguo hana, noguo ũgakorwo ũtariĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaka ũkiuga nĩ ũkomanĩre, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũcenjetie thĩinĩ waku, ũndũ ũrĩa ũgũkorwo ũcenjetie thĩinĩ waku nĩ akorwo ũraikaraga gacingu, rĩu ũrĩikaraga ndabu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa njũĩ, ndũmwĩre ũndũ ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ akorwo ndũrĩkĩtie mwaka waku, ũgĩũka mweri 2 December ya 2022 ũgũkorwo ũrĩkĩtie, ũgũkorwo ũcenjeirio mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta mũrore wega ũmwĩre ũndũ ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ Ngai arĩ hamwe nawe. Akorwo nĩ ũrarĩraga nĩ ciana, tũgĩkinyia hĩndĩ ĩyo, ũcio ũrarĩraga ahike na ahikanie, ta mũrie nĩ wĩharĩirie gwĩtwo cũcũ.
niwe haririe gwitwo guka mwathani arogocwo tondu Ngai ni egwika atia kana mutiretikia Ngai ugwika Ngai ni egwika mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ta muruthiririo mwire murata wa Ngai ona reke ukire ici nĩ iria itathekagwo na tutingĩkira nacio ndirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩ akwendete na Ngai nĩ akũhotanĩra nĩ kũrĩ thũ cirenda gũthikwo cenjia walking style mone ndũrakua na ndũrĩ kũndũ ũrathiĩ wĩ gũkũ ũtũre ũgocithie rĩtwa rĩa Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ta mũria atĩ ndĩraiguire atĩa atĩ mwarĩ waku nĩ arabutithirio wĩra na ũrĩa ũngĩ ndarĩ wĩra ai ũkamaka ndũtige kĩeha wĩra wa kĩrekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki Bwana asifiwe sana githĩ ti ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkũ igũrũ githĩ tiguo twahoya Ngai ũyũ ndagĩconfirm kiugo gĩake gĩkĩ kiugo ti gĩa Githiri wa Nding'ũri kuma gathanjĩ ka rũgongo gĩkĩ kiugo nĩ kĩa Ngai mwathani arogocwo na Ngai aconfirm kiugo tondũ nĩ Ngai mwathani arogocwo na Ngai ndeconoraga haleluya ũguo tũroiga nĩguo egwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana mwathani arogocwo haleluya ta mũrore rĩngĩ ũmwĩra na tiga wĩ mũnogu rĩ nĩ ingĩakũheanga ũhoro no tondũ wĩ mũrata wa Ngai rĩ na wĩ mũrata wa mwathani rĩ ta thikĩrĩria na ũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga njĩra ciaku nĩ hingũku cia maũndũ marĩa ũtũire wĩriragĩria mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ta mwĩre tareke ngwĩre ndarũthĩrĩria rĩ ndarora rĩ na ndirahĩtia to nĩ kiugo kĩa Ngai to nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya gwaku mũciĩ nĩ kwagarũranio mũikarĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana haleluya kĩeha kĩu ndĩronaga gwaku nĩ gĩa thengio guoya ũcio ndĩronaga gwaku nĩ wa thengio mũrimũ ũcio ũrakũgiaga nĩ wa thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana ugai ameni ta mwĩre tiga nĩ hanini nĩ ingĩakwĩra kaũndũ tiga mathaa mathira no rĩu tũgĩke atĩa no njĩtĩkĩria tu ngwĩre atĩrĩrĩ igongona rĩaku nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ Ngai na nĩ arĩiguĩte rĩkĩmũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega ũguo rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku wĩ mũndũ mũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Bwana asifiwe sana mũikarĩte o ũguo rĩ tarekei tũingĩre ndege mwena ũyũ mathiĩ USA aya angĩ mathiĩ UK aya angĩ mathiĩ Australia aya angĩ Bwana asifiwe sana aya angĩ mathiĩ kũ Germany acio angĩ mathiĩ rekei tũgĩcanganye tondũ andũ a USA nĩ moigĩrĩria mũno gũkĩra UK ithuothe tũthiũrũrũke thĩ ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Bwana asifiwe sana ũkĩririkanaga ndũrathiĩ gwetha gwa kũrara ũrathiĩ kũrĩa Ellen Mũcene ũkore Godchild ũkore Agnes Kimani na angĩ Grace Roman na nĩ mapasta matuĩkĩte mapasta mothe na kũu haleluya Bwana asifiwe sana tamerei atĩrĩrĩ ithuaya haha thĩinĩ wa itũra rĩa Kawangware na tũramwĩra atĩrĩrĩ mwĩ mabũrũri-inĩ macio Ngai nĩ amwendete
Ngai nĩ amũririkanĩte, Ngai nĩ amũhotanĩire, Ngai nĩ amwendete, na Ngai nĩ amũhotanĩire. Na kĩrathimo gĩkĩ tũrarekereria haha tũmera na gĩthũngũ nĩgetha matikarigwo nĩ atĩa, tũmamenyerete kũigua gĩthũngũ. Kiumĩte kĩroima from your motherland. Amen. Haya, kana tiguo? Bwana asifiwe sana. Ũguo kĩmakinyĩrĩre kuma kĩhumo-inĩ kĩao, kuma kĩhumo-inĩ kĩao. Twamathĩrĩria kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ugai ameni. Tamerei atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a bũrũri ũyũ witũ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, igongona rĩrĩa twaruta gũkũ mũrĩ itari-inĩ, tondũ maandĩko moigaga kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Ũguo twanyitithania igongona rĩrĩ na inyuĩ mwĩ mabũrũri-inĩ macio mũrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũrĩ ahotanĩre, mũrĩ aririkane, na nĩ tũmwendete, na biacara iria mũreciria kũiga citigũthira, nĩ igũtherema. Nĩ ndĩraheire andũ thiria mabũrũri ma nanja, ti gũthiaga gũtũra wandĩkĩtwo. Amuka chemsabo, hata wewe unaweza ajiri hao wasongo, wazungu, lazima hata sisi tuwaajiri. Mwathani arogocwo, tondũ twĩna hinya na watha, twĩna hinya na kĩ? Na kwanja tiga ũguo, Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũrathime nĩ Ngai. Wĩ kũrĩa ũkeiguaga we nĩwe Mũisiraeli, na ũbatiĩ kũinamĩrĩrwo. Nĩ twarega gũtuĩka ngombo hĩndĩ ĩngĩ, mũgũtũra ta enyenji thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwagarũrĩrwo marĩtwa, mwambĩrĩria gwĩtwo sir, madam. Bwana asifiwe sana. Masifi magĩũka kwanyu wabici. Haleluya. Tondũ biacara icio nĩ igũthere. Na tarekei ndĩmwĩre andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, ũngĩona kanya ga gũteithia mũndũ wanyu, maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, mũndũ wĩna mbeca angĩaga gũteithia mũrũ wa ithe, mbeca icio itirĩ kĩguni maitho-inĩ manga. Katiguo tũrathomire tũraigua. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega, wona mweke wa gũteithia mũndũ, nyitĩrĩra mũndũ. Wona mweke wa gũteithia mũndũ, teithia mũndũ. Mwathani arogocwo. No ũndũ ũrĩa ndĩramũhoera, andũ arĩa mũrĩ thĩinĩ wa diaspora, nĩ mwambĩrĩrio na inyuĩ gwĩthagathaga, mwambĩrĩrie kwandĩkana mwĩ kũu mũrĩ. Mũtikũrĩra rĩngĩ. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, Jusufu rĩ, nĩ atĩa mũnene ekire tiga kũingĩra thĩinĩ wa thero, na tiwe warotete, we nĩ gũtaũra taũri. Mwathani arogocwo. Tondũ wa ũthingu na kĩ? Maikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Maikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na mataũre kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ, na kiugo kĩa Ngai kĩmakinyĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Megũtuĩka magavana kũu, matuĩke maseneta kũu, matuĩke ma MD kũu, na matuĩke andũ a kũgegania, na matuĩke ma bishop o kũu. Mwathani arogocwo. Kana mũtiretĩkia? Mũtiretĩkia? Rĩu tũkiuma haha tugakorwo tũra-invitwo kũrĩa Austria nĩ Pastor Grace Loman. Ũguo tũrathiĩ twĩnyihĩtie mũno. Pastor, ũkwenda tũgerere ha? Bwana asifiwe sana. No kĩhumo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ? We mũtigatagũra ruke mwatonga. Ai, inyuĩ mũrĩ andũ arathime na mũrĩ andũ a magegania. Harĩ ũndũ Roho wa Ngai andirikania. Rũgamai na igũrũ. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa thimo, ndũkaguũrie, ũthikĩrĩrie thimo ithatũ kamũra-inĩ ga 27. Sawa sawa. Menya gũkaima andũ ũndũ mwega, arĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo wega. Guoko gwaku gwakorwo gũtagĩte hinya wa kũwĩka. Guoko gwaku gwakorwo kwĩna hinya wa gwĩka wega, ĩkawe. Gwakorwo gũtiagĩte hinya wa gwĩka wega, ĩkawe.
gwakorwo guoko gwaku nĩ kũgĩte na hinya wa kũrathima na rathima, na kuo guoko gũkũ gwakwa twĩna ndungata ya Ngai Reverend Lecho tũhetwo hinya wa kũmũrathima. Bwana asifiwe sana. Na ngĩambararia guoko gũkũ gwakwa ndoiga mũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kĩrathimo gĩkĩ tũrarekereria gĩtikumwo thutha nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuĩ mũrĩ kĩgongona-inĩ, na inyuĩ mũrĩ TV-inĩ, na inyuĩ mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, o harĩa mũndũ arĩa mũkĩre kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Kawangware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ ũndũ ũyũ nĩguo ũnjĩhokeire Ngai, reke ndĩweke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria ũgitĩri wa Ngai igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũrĩ arathime na mũrĩ atoranĩrie na mũtiĩthira, nĩ mũgũtũũra muoyo mũgocithagie rĩtwa rĩa Jehova. Menya gũkaima andũ ũndũ mwega arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo. Guoko gwaku gwakorwo gũtagĩte hinya wa kũwĩka, Ngai gũkũ guoko gũtithirĩte hinya wa kũrathimana. Gĩkĩ kĩrathimo ndarekereria, reke andũ aku makĩamũkĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩrai ũgima wa mwĩrĩ, amũkĩrai ũtonga mũnene, amũkĩrai ũtorania wa Ngai, na mwamũkĩre ũgitĩri wa Ngai. Ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, ndamũtigithũkania na ikuũ ciothe, na ndamũtigithũkania na mathĩna mothe, tondũ guoko gwakwa kwĩna hinya wa kwerekeria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nĩ ndamũrathima na mũiyũrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai amũtongoragia maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Anĩrĩrai tuge tũrĩ arathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũrĩ arathime na tũrĩ aririkane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũndũ ũrĩa mwega twĩnaguo na twĩna hinya wa gwĩka nĩ kũmũthomithia kiugo kĩa Ngai na kũmũruta ũrĩa Ngai arenda, tũtekũmũhitha na kwaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na kĩrathimo kĩu kĩmũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmũrie, nĩ waigua we? Guoko kwa ndungata cia Ngai gũtiagĩte hinya wa gwĩka ũndũ mwega, gũtithirĩte hinya wa gwĩka ũndũ mwega. Niĩ nĩ ndamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũndũ ũrĩa mwega twĩnaguo nĩ kũthomithia kanitha wa Ngai, nĩ kũmũthomithia kiugo kĩa Ngai, na tondũ twĩna hinya wa gwĩka ũndũ ũcio rĩu nĩ tũkũwĩka. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ muokire haha mũteng'erete, na reke ngwĩre rĩrĩa Reverend arutirwo wĩra kũrĩ andũ matũteire, kũrĩ andũ monire wĩra nĩ waritũ, no tũigire rĩera rĩrĩ nĩ ritũ na nĩ tũkũrĩhũthĩ, nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũkũrĩhũthĩra. Thondeka mũndũ wakwa tondũ rĩrĩ nĩ ũrona Susan Kahĩgĩ haha, githĩ tiwe wĩ haha, nĩkĩo ũrathondeka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega, nĩ thengiũ, Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Tukiuga rĩera rĩrĩ nĩ ritũ na tũkũhunjia thĩ yo, andũ aya makĩona ta tũthũkaga, ta Githiri athũkaga handũ tondũ nĩ rĩrĩa wĩra wathi. Johana Mariko magĩthiĩ makiuga atĩ andũ aya rĩ tuona maguta mao ta mathira kũ, maitũ ti matawa kana ma Elianto, maheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Gwĩthĩna kana gĩkeno, Ngai witũ nĩ nga, na rĩu hingũriai maitho muone itu rĩkĩhiũria, no tungata ũgĩcenjia na tũgĩtawara bũrũri wa Kenya ũtungata-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu tũthiĩ matũũra-inĩ mothe tũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Ihinda nĩ ikinyu tũthiĩ mataũni-inĩ tũkĩhunjagia kiugo kĩa Ngai. Na tiga ũguo tũtiretigĩra gũkania
andũ arĩa aganu waganu wao ona makorwo marĩ atongu tũkũiga ũtonga wao thĩ na kwambararia moko maitũ na igũrũ tondũ moko maitũ matikũnyitĩrĩra andũ arĩa aganu ona atĩa na tũtikũnyitĩrĩra hoi mĩhianano ona makorwo nĩo maragũrĩte itĩ cia makanitha ma Perigamo hainjerisi tũtirenda itĩ ciohoi wa mĩhianano reke tũikarĩre ici ciunĩkaga nĩ tondũ wa gũtendera cioinĩka nĩ gũtendera ũkoiga nĩ kũgoca na Ngai agatigwo arĩo Ngai tondũ nĩ Ngai no kũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha atĩ tũrĩe na tũnyue tũtikũinamĩrĩra gwĩka maharambĩ atĩ nĩgetha ngatwĩke atĩa hatutafanya reke Ngai egocithie tondũ nĩ Ngai reke Ngai eyonanie tondũ nĩ Ngai na tũtiragũagwo mwathani arogocwo tũtireka atĩa ũguo ndũgeterere kandi atĩ tũgĩthiĩ rebu ĩyo ĩngĩ ona tũgĩkinya haha ndũrokĩte no Ngai ararĩ kĩ ararĩ kuo mwathani arogocwo ona tũgĩthiĩ rebu-inĩ ĩyo ĩngĩ tiwe tũrabatara nĩ Ngai mwathani arogocwo nĩ hinya wa ũrĩa ũrĩ hinya tũrabatara mwathani arogocwo ũhoro waku nĩ ũrĩa ndona wandora ta itekũrĩa cabatari guo kadehia Ngai ndũiminaga thayũ ũrenda atĩa Pastor Dan kĩa ngatho Ngai amũrathime no ti hũthũ mũno nĩ wega kwĩihũria mũtikanguage mũno tondũ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani arogocwo Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Naikuru nĩ wega nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ maruta rĩa ngatho rĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya rĩamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na tondũ nĩo megũtũtongoragĩria mũthenya wa ũmũthĩ wega waku reke o maigane nakĩo kiugo gĩaku reke gĩtikanoime kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũthingu waku ndũkanoime kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugai ameni ugai nĩ arathime na mokage maingĩ kwanja haha ngatho mũno magĩũka kuona Bishop mokage Bwana asifiwe sana DJ abo tũhe nyĩmbo igĩrĩ nĩgetha twambe tũgoce nĩgetha tũnengere our mom nake atwarĩrie kĩrathimo tũrĩkie sawa sawa o nyĩmbo cigana na DJ mũtigũka hakuria tiga guoya tiga gwĩtigĩra rĩu ũkũinĩra hau ũrĩ sawa nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu iroĩro na thĩnjĩri Ngai nĩmataanĩire hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru ũra rũhĩ wega atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maitima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre wana kunoria
gĩtũ ndagweta mũkũnoria ndahoya gĩkwagĩrĩre na wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo nĩguo ndagweta Jehova we mũkũnoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunorokomo-inĩ titherũ we mũkũnoria ndagweta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre na wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagweta mũkũnoria ndahoya rĩkwagĩrĩre na wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia nĩ wega Ngai wĩ makĩria ma ũrĩa tũtangĩciria tũkire tũkiuragĩrwo amwe tuoka na ndoro no mũcenjia wa rĩera nĩ watũma kũgĩe na riũa ũguo tũkire na heho tũkuma na ũrugarĩ ũguo gwekĩka thĩinĩ wa maitho ma kĩmwĩrĩ twahoya maitho ma kĩroho twakorwo nĩ hacenjetio na nĩguo tũretĩkia nĩ ũcenjetie nĩ twakũnenehia mũno na nĩ twakwambararia tũrĩ athuri na atumia anake na airĩtu arĩa ũgũcokereirie gĩthaku-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church twĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV tũnyitanire na arĩa maratwĩrorera me kũndũ gũtiganĩte TV-inĩ na arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa online nĩ twacokia ngatho Ngai nĩ twoiga nĩ wega thengio nĩ rwĩmbo rũinĩtwo thengio nĩ kũhoyo kũhoetwo thengio nĩ kiugo tũiguĩte thengio nĩ maruta tũrutĩte thengio nĩ igongona rĩthiĩte na mbere thengio nĩ tondũ wa kũrĩa meza ya Bwana tũtinoerera arĩ ũndũ wa kawaida thengio nĩ tondũ wa maguta nĩ marĩ hinya wamo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twetĩkia atĩ nĩ matuanga kũhetũkĩra hinya wa Ngai ũrĩa gwathĩrĩirio thĩinĩ wa maguta macio matuanga icoki rĩothe rĩrĩa rĩngĩkorwo rĩgũtuohete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngiuga o nginya tugire tu wĩ Ngai ithe wĩ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ndagũcokeria ngatho thengio nĩ ihinda rĩrĩ mũtũũra muoyo tũrarĩkĩrĩria ibada ndathĩrĩria ũtugi waku ndarathima andũ aya kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria ũtugi waku Ngai ndarathima njiarwo ciao iria ciumĩte nda-inĩ ciao ona arĩa mena ciana maroraga ndaria kĩrathimo ndarathima atumia ao ndarathima athuri ao na ndahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru tũrigicĩrio tũrũĩrĩre no tũhithe nĩ tondũ wĩ Ngai nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Nakuru County marĩa matongoragio nĩ Pastor Dan Karanja na Pastor Margaret Karanja thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa matũtongoreria marokire mũthenya wa ira thĩinĩ wa Theophilus TV na kuo maratungata ũtungata ũrĩa ũrekĩrire thĩinĩ wao maroka rũcinĩ rwa tene matungata ũtungata ũrĩa ũkwagĩrĩire nĩ ndagũcokeria ngatho ndamakunĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo ona ngari ĩrĩa mokire nayo ya Baba Teddy ndamĩkunĩka na itu rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo na ndamahoera ũtugi waku na tha ciaku tũria kĩgongona kĩu nĩ tondũ wĩ Ngai magitĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku ona arĩa angĩ othe megũkĩte Ngai witũ twahoya ũtugi waku tha ciaku na wega waku ndaria kĩrathimo ona kũrĩ arĩa maratwĩrĩra me mabũrũri-inĩ matiganĩte ũtugi waku na wega waku ũkorwo igũrũ rĩao nĩ ndakũgoca na ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai tũtingĩriganĩrwo nĩ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ o mũndũ arũgame na igũrũ ũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ kuma January nginya December ũkaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ
na turihaga holino shiringi 200,000 o mweri. Tutiri nduri waka mahoyo na ithe tutiri tuoka tugakora gwe kuhinge, tukaga tugakora gwe gutheru, guthambitio, gugathondekwo na gukagirira. Urugama na iguru, wambararie moko maku wire Ngai ni wega, ugitirithie kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo, urute igongona ria kwira Ngai ni wega. Ngai ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa Theophilus Church, itura riri ria Kawangware. Nio tugitirite Ngai, tuturite renti rihitwo January, February, March, April, May, June, July, ona August, ona September, ona October, November na December. Mieri iyo yothe ukakorwo niwo turiheire, turihaga 1.2 o mwaka 1.4, na niwe ukoretwo ukiriha mbeca ici. Tutiri tweka harambe, ende ni ukoretwo ge provide ne tondu we Ngai, ugatuma tuke tugomanage guku. Ngai mutura muoyo, thengio ni kuhuthia mihuthire mirihire ya holi no Ngai, thengio ni kwarahura andu matiganite makarugama na ithu kurihaga holi no Ngai. Ni twagucokeria ngatho, kigongona iki tugakora ni githeru, tugakora kwina ite ibangitwo. Urogocio ni kuheana mai, urogocio ni kuheana thitima, urogocio ni kuheana thabuni. Thie na mbere kugitira kigongona giki ni tondu wa hinya waku no hoti waku Ngai. Twathi na mbere gukigitirithia na mwaki wa Roho Mutheru, kiugo giaku giture githamakite, na mwaki waku wa Roho Mutheru ndukanahore thiini wa kigongona giki. Ni twagucokeria ngatho, o mundu atumure kanua nyingi wire Ngai ni wega, ni tondu wa igongona riu riarutwo ni ndungata yake. Rathimithia ndungata ya Ngai Bishop John Githiri na kuri Ngai, ira Ngai amuririkane, Ngai amwike wega, no ira Ngai amweroherie utungata thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ndambararia ndungata yaku na kuri we Bishop John Githiri, thengio niwe founder wa kigongona giki gia Theophilus Church. Ndamukuneka na itu ria Mwathani witu Jesu Kristo, no we founder thiini wa Theophilus TV. Ndaria thakame ya gaturume thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muhe oguorio ngi no tungata ngi, muonie mitungatire ngi ni tondu ni uri hinya. Muguokirie muhe oguorio guokirwo ni utungata ngi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamwitirio hakongi kuma giti-ini gia uthamaki, ndamwitiria ogi no guorio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndaria kirathimo iguru riake, ndaria utugi wa Ngai iguru riake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndamwitiria financial breakthrough, na ndamwitiria nginya utugi wa Ngai na tha cia Ngai imwerekere ni tondu we Ngai. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia ni tondu we Ngai mwega, na we Ngai mutheru, na we Ngai mutugi. Ritwa riaku rirogocwo na riambarario na rinenehio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Turi o mahoya-ini tugicokia ngatho ni tondu andu aria matwiroragira me mabũrũri-inĩ matiganite. Reke moke nigetha tuhoe Kate Wanji haha, turathimithia andu aria mari nja wa bũrũri wa Kenya. Ithe matitunyitagirira Kate Wanji ni ungire gukinya haha ihenya nigetha tuhoere andu acio mari nja wa bũrũri wa Kenya, kana kwi mundu wi guku nake akinyite kuma mabũrũri-inĩ matiganite, arokire kana okite nigetha tumarathimithie. Ithe tiguo undu uria mwega. Rugama haha o hau hena indo, ona haha mbere no ukitu hena mundu ungi. Mrs. Mburu we guku yuri haria maitu witu ndukio nawe kahora kahora. Ngai witu arogocwo, tumarathimithie, tumahoere marugamiriire andu aria mari mabũrũri-inĩ matiganite. Githĩ ona ithuĩ tutirenda ciana citu ithie? Githĩ ona ithuĩ tutirathie? Twero maandĩko marĩkĩrie gũtwĩra tũhande kĩ? Ati mundu wina undu mwega angĩka. Githĩ tiguo atuthomera? Ndakagirĩrie guoko gwake gwĩka atĩa? Ambararia moko manyu na igũrũ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru, nĩ twacokia ngatho na nĩ twakwambararia we Ngai wa Jusufu, wa mũtũririe bũrũri-inĩ wa Misiri atarĩ na ithe na nyina. Ici nĩ ciana citũ, Mrs. Mburu haha na Kate Wanji haha, maumite mabũrũri-inĩ matiganite, na tondu wi mwihokeku turenda kunyitithania igongona riri na Akenya aria maratwirorera
marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa YouTube. Twahera mehia na mawaganu mao, twahera mehia na mawaganu ma ciana ciao, cia nyanake na cia airĩtu. Twahera mehia na mawaganu ma athuri ao, twahera mehia na mawaganu ma atumia ao, na twathĩrĩria kĩrathimo mabũrũri-inĩ matiganĩte. Nĩ twaregana noguo twahunjĩrio twerwo horo wa ukombo, nĩ twerwo atĩ o wega atĩ onao nĩ mararathimirwo na bishop aramahe ũguũrio ũngĩ mwerũ, onao matigatũre marĩ ngombo. Nĩ ihinda rĩa marũgame, Ngai amaruti ũkombo-inĩ. We wĩ mwĩhokeku Ngai, twambararie moko maitũ twĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Kawangware. Twoiga nĩ arathime, ugai nĩ arathime, ugai nĩ twamũrathima, nĩ twamũrigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru. Mwĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte, ũtugi wa Ngai, tha cia Ngai, wega wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Ngai arorathima riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Ngai arorathima wĩra wa moko manyu, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Angĩrwo mũkũmĩra cianangi na memenyi, mĩrimũ nginya ĩrĩa gũka ũtukũ, angĩrwo mũkũmĩra, nĩ twamũrathima na twaria ũtugi wa Ngai. Ngai ũromagitĩra no marĩithie, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Na twahoera ciana citũ, cia nyanake na cia airĩtu, athuri aitũ na atumia aitũ, brothers citũ na sisters citũ, arĩa merekeire gũthiĩ nja wa bũrũri. Twahingũrithia njĩra icio ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na twamahoera kĩrathimo. Twaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia. O mũndũ atumũre kanua gake, ũgwete itũũra rĩrĩa wĩikaraga tũrĩrathime. Gweta itũũra rĩu wĩikaraga, kũrĩa ũkomborete kũu wĩikaraga, ũrĩgwete maitho-inĩ ma Ngai. Wĩre Ngai ndathimĩra itũũra-inĩ rĩrĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ndarathima itũũra rĩrĩa ũhete rĩa Kiambu County, nĩkuo njikaraga, nĩkuo kũrĩ mũciĩ wakwa, na nokuo kũrĩ mawĩra makwa, na nokuo kũrĩ na mabiacara makwa. Kiambu County nĩ ndahera mehia na mawaganu marĩa mangĩkorwo marĩ kuo, na ndahoya itũũra rĩrĩ rĩnjathĩkĩre, rĩnjathĩkĩre kĩrathimo-inĩ, ũtonga-inĩ rĩnjathĩkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndahoya itũũra rĩrĩ tĩĩri nĩ ũkũnjathĩkĩra, rĩera nĩ rĩkũnjathĩkĩra, nĩ ngũgĩa na gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa Kiambu County. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambare na ndakũnenehia. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twarathima kũrĩa tũikaraga na kũrĩa ũrĩtũhe mĩciĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũtanarĩkĩrĩrio, kũrĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka? Sawa, Kate, Ngai amũrathime. Nĩ kũrĩ mũndũ ũkwenda kũnengera Jehova Ngai mũtũũrĩre wake? Nĩ tũrĩ na ũmwe, karibu sana haha mbere. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkwenda kũhonoka, mũndũ ũrenda gũcokerera Jehova Ngai? Ikarai thĩ hanini nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũrenda kũhonoka kana gũcokerera Jehova Ngai? Mũndũ ũraigua thĩinĩ wakwa nĩ hagĩte na gũtithia na nĩ ngwenda gũcokerera Ngai. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩ hau nĩ araigua nĩ ekwenda kũhonoka, tũtanahingĩrĩria ihinda rĩu. Mũndũ ũrenda gũcokerera Jehova Ngai? Kanitha hingai maitho tũkĩhoya tũgĩtĩkia Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake na nĩ tondũ wa tha ciake. We wĩ Ngai, ũgũtũũra ũrĩ Ngai. Ndahoya presence yaku ĩharũrũke, wamũkĩre igongona rĩrĩ. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mwĩoneri, wĩ Ngai mwĩyoeri, wĩ Ngai mwĩrereri. Niwe wanatuona twĩmehia-inĩ na mawaganu-inĩ, niwe wanatwĩyoera tũthinĩkanĩtio nĩ aciari na arata, makĩona tũtariĩ ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene, ĩndĩ ndwairire ngoro nĩ mawĩhia na mawaganu maitũ, ũgĩtuoya ũgĩtũthambia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrogocwo na wambarario, nginya ũmũthĩ no twĩhagia na no twaganaga, ĩndĩ ũgatũtheria na ũgatwamũra.
ndacokia ngatho nĩ igongona rĩrĩ rĩrogukinyĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ ndakũnenehia na nĩ ndakwambararia. Aya marenda kuhonoka, cokera ithutha wako muge, Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ niĩ ndĩ mwĩhia na ndĩ mwaganu, nĩ njũrũrĩte na nĩ njangĩte, ngĩka maũndũ matagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ndekera nĩ gũkũrakaria na wĩhia na waganu wakwa, nĩ gũtũma Roho Mũtheru agirĩke nĩ tondũ wakwa. Ndarehe mawĩhia makwa na mawaganu makwa rungu rwa mũtharaba. Jesu thambia, Jesu thondeka, eheria waganu wothe na weherie wĩhia wothe. Thambia na thakame yaku Jesu Kristo, nyamũra na wamũri wa mwaki wa Roho Mũtheru. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahonoka, ndoimbũra na kanua gakwa. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ũgũtũũra ũrĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Rĩĩtwa rĩakwa rĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, ũrĩtigithũkanie na kĩhumo kĩarĩo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Honokia Ngai, nĩ ndakumbũra na ngũtũũra ngumbũrĩte nginya rĩrĩa ũkagĩra kanitha. Nĩ ndagũcokeria ngatho thĩinĩ wakwa, ũhe Roho Mũtheru na ũhe ũũgĩ na ũguũrio na ũmenyo. Thengio nĩ kũhonokia na kũnyamũra. Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ aya mahonoka, ndamagitĩrithia na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mahe ũũgĩ na ũguũrio nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen. Ngai witũ Jesu nĩ tũgũkũgoca, Jesu, Jesu bai mũtige gũthiĩ ndagĩka ĩmwe nĩ maheo microphone nĩgetha ona ti ndagĩka no second cigana ona mageithie kanitha na makiuge kũrĩa mathomaga nĩgetha tũkĩmenye nĩa mekũmarũmĩrĩra. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani akocwo kanitha. Amen. Dumite St. Charles Rwanga Dhaka na rĩtwa rĩakwa nĩ Grace Waweru. Wow, thank you. Na ndunatwĩra kana ndahonwo ahonoka. Okay, Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndahonoka, Mwathani nĩ mũtũria wa ngoro yakwa. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Amarĩtwa makwa nĩ Jennifer Jerry na nyimĩte mwena wa Banana, thomaga kanitha wa AIPCA na nĩ ndakenera Ngai nĩ kũhonokia mũthenya wa ũmũthĩ na ndeithie ndũrie ũthingu naguo goci na ngatho itũũra imũcokereire. Amen. Amen. Mũrathimwo kanitha. Amen. Thank you. Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Igongona rĩu twarĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thamaka arĩ we Ngai na waria arĩ we Ngai na ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku na wĩhokeku waku. Twerekereria harĩ we Ngai nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Githĩ tũtithiĩte wega? Nawe Ngai akũrathime Reverend Rachel na gũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Wagĩtukũ ekuo mũthĩ. Ĩndũ ĩngĩ nĩ wagĩtukũ ũrĩa watĩrĩte mũcemanio ũcio ũngĩ. Wagĩtukũ kahaha. Nĩ ndungata njega ya Ngai twendete. Tondũ ana tũnyitĩrĩra mũno wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Na anakorwo arĩ kĩrathimo. Kwĩ hĩndĩ atũrehagĩra iria rĩkariganĩra kũrĩa njatha-inĩ na tũranyua turungi nyũmba rĩgaikara thikũ ithatũ rĩtathũkĩte. Tondũ nĩ rĩa kĩrathimo ĩka kanitha ũguo. No mere nĩ sori ndigatĩra rĩngĩ. Tondũ gĩthomo gĩkĩ kĩngiuma gĩaku.
ĩni rĩu nĩ ũrona hĩndĩ ĩngĩ tũmũkahota gũtongoria kana ningĩ nĩ ũkehitha yes kweli moke nĩ wega wa gĩtukũ nĩ mũkorwo gũkĩaria rĩu niĩ ndĩkĩ rĩu mwathani no ithe to wakĩgeithia andũ ũguo mweri wa kerĩ nĩwe ũgwĩka atĩa ũkwĩharĩrĩria na no ngwĩcirĩtie ũguo na ngwĩcirĩtie no ndacoka ndona ĩhĩ tondũ mũbango wĩho Pastor Dan nĩ Mother Church ke nĩ ngũgĩtua cira ũcio Bwana asifiwe sana. Haya, rekei tũgĩtuithanie cira. Mwathani arogocwo. Wagĩtukũgeithia kanitha. Bwana asifiwe. Nĩ ndakena ndacokia ngatho na korwo twetĩkĩrĩka tũngĩaheo Januari tondũ nĩguo tũrebangĩte na nĩguo tũraiguĩte tũkĩrĩra Ngai tondũ wa mũthenya ũcio tondũ wa kwaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na tũngĩtĩkĩrĩka twahoya rĩu gwĩtĩkĩrĩka rĩ ũngĩrenyihĩria maitũ guo mamu tũngĩtĩkĩrĩka harĩ we mamu rĩ na ithe ndũratũria maũndũ nĩ macenjia rĩu nĩ maũndũ ma eni haleluya amen na tondũ tũrĩaririkane njatha-inĩ twahoya gũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka mamu amen sawa nĩ tũiganĩra ũguo reverendi atua maguta ma Ngai rĩu mating'eng'anagwo namo na matikararagio na nĩ mwetĩkĩrĩka o ũguo mwahoya mweri wa kerĩ mũgakinya tene sawa sawa Ngai witũ arokĩgocwo mũno ithuĩ tũtirĩ ngarari na twĩtagwo arata Ngai na nĩ tũkenaga tũkĩruta wĩra ũrĩkũ ũguo mathi mebange mweri wa kerĩ nigetha nao Kawangware makĩbange next month mweri wa Januari kana tiguo na toguo reverend oiga na rĩu rĩ inyuĩ na inyuĩ nĩ mũnjikagia riko ngararie ngarie kũ ona inyuĩ maũndũ mangĩ nĩ mũbatiĩ gwĩkaga atĩ nĩgetha mũhũthĩrie rũge okay nĩ ndakararia ngũthiĩ kũ rĩu mwathani arogocwo na tondũ no kuo ndĩrĩinũka rĩ nĩ twetĩkĩra Kawangware ĩgatongoria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre mũrata wa Ngai nĩ ngwendete nĩ tondũ wa Mwathani Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ mwĩre nĩ ngwendete gĩa na thayũ ndũkorwo nĩ hinya we nĩ ũgũtũũra muoyo ũgocithagie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tathiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ niĩ ndagũcerera na ndĩna rĩtwa rĩerũ rĩu njĩtagwo mũrata wa Ngai kana mũrata wa Ngai mũrathime no ndakũrehera thayũ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ mwĩre nĩ ngwendete na ndirĩ ũhinga ngiuga nĩ ngwendete wendo wa ũtungata wa Ngai ndagwĩtĩria security njega ĩrĩa yumaga guoko-inĩ kwa Ngai
ndagutigithukania na mitino yothe ya barabara iria yonekaga mweri-ini uyu ndikuonekana thiini wa ritwa ria Jesu. Kuria guothe kwitaga black spot twaria kirathimo iguru riakuo na twagwita blessed spot thiini wa ritwa ria Jesu. We ndugukua ni ugutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu. Wi murata wa Ngai njitikirie nyumagare ndwarire mundu uria wi haria ndumiririo teno ndakurehera tondu we ni weiguira na witikire guthama hau uri ti kuohererio wohe etha mundu uterite na mukiririkanaga Sunday twi guku Pastor Carol niwe utathamaga haria ri no ti gukiurio nacio kilo no nyingi na turirikana mweri 12 ni tugathie kwa Pastor Carol ni tondu wa anniversary ri nayo mwathani arogocwo tugathie twarikia hema ya gitungano ni kwe tugathoma na Reverend mwathani arogocwo. Mwire murata ni nie ndoka nyamukira uguo ndarie ni ndiretikia ona mwaka uria ungi no tukonana uguo gutire kundu turathie twi guoko-ini kwa Ngai. Ndoka ngwire atiriri Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. We wi mwana mwende, wi mundu wa Ngai, wi murathime, wi muririkane, wi mutoranirie mwaka uyu wothe, wi mugitire nacio irathimo cia mwaka wa 2022 twaciamukira umuthi guthie na mbere uguo turi arathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Mwire nie ri njitagwo Kagu twende ndirenda guthie handu hangi nginyie ndumiriri tigwo horo mundu wa Ngai, tigwo horo murata wa Ngai. Ndathie he murata ungi weiganira uguo Jehova no ariukaga gukurora. Wi mwega murata wa Ngai, ni nie ndoka na ni nie nderehe ngwire ndi murata wa Ngai na ni ngenagio ni Ngai na ndi muhonoku ni nyendete Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ndoka gukwira tutue matua makwaga kuinamirira mihianano na makwaga itheru wira-ini wa Ngai na wetikira ri ni ngukurathima. Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo. Ngai ni akwendete, Ngai ni akuririkane na akuririkanire maciaro ma nda yaku. Ciana ciaku ni ndathime, muciĩ waku ni murathime na indo ciaku itikuhurunjuka na mwiri uyu waku ni hekalu ya Ngai. Ndoigiriria mirimu yothe iria i thiini wa mwiri uyu, ndoigiriria mirimu ya mithemba yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mwathani arogocwo. Ndirenda tumagare tuthie mabururi ma nanja na ndirenda tuthie nawe murata wa Ngai. Mwire ni tuthie riu turorete mabururi ma nanja na ni twakura riu arata itu aria mari mabururi ma nanja ni tumwendete. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake umwarire na mukinyagirie wega wake.
Jehova ro mutirira githithi giake na atume mugiage na thayu mere ni thengio toni mukoretwo muri kirathimo kigongona-ini kia Ngai mwana nyararwo mwana huthio mwana rumwo mwana erwo ciugo nditu no ni twamutigithukania na maundu maya mothe twamwita arathime twamwita andu atiikanu twamwita andu aririkane na andu meguturia Ngai muturie kirigiriro na nikio twamurathima twiga mumenyererwo ni Ngai no thio wa Ngai witikire kumwarira wega no tugi wa Ngai iromukinyirira murotirirwo githithi kia Ngai na thayu wa Ngai ugie ngoro-ini cianyu na tondu muthiite gutaha mutahe ugi thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na tondu muthiite gutaha Ngai amuhingurire njira mukiumagara na mukihunduka na mwataha muinukie mucie mutikarire ciothe githaka tondu tumwendete na nitwetereire thuti ya bishop witu ya Christmas niki hau mutaranirira mwathani arogocwo merei Ngai amuikarie reverendie na nguo njeru kana we ni urenda mwathani arogocwo mundu utari no bishop thayu wa Ngai na gikeno kia Ngai kirotura na inyui na muroririkanwo ni Ngai mukiumagara na mukihunduka aria turi nao guku na aria mari mabururi ma nanja Ngai amutoranirie maundu-ini mothe riri wa Ngai urubonekana iguru rianyu hinya na ũgima wa mwĩrĩ ũrotwarana hamwe na inyuĩ mũtirĩ agũkayanĩruo mũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai mũtirĩ agũikio mathandũkũ mũthikwo mũrĩ akũhĩtũkana na gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru mũtirĩ akũhingĩrwo manyũmba mũtirĩ agũtunywo mĩgũnda mũtirĩ agũtunywo biacara cianyu mũtirĩ agũtahwo nĩ marũni kana mathirĩ mũrĩ aririkane na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ rĩamũkĩrĩtwo nĩ Ngai Ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Ithe witũ ũrĩ igũrũ Tware mageria-inĩ na ũgũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen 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 ndĩrenda ũgeithie mũndũ na akorwo nĩ hagamba ũmwĩre happy new year 2022 na nĩ ithuĩ twĩna irathimo cia mĩthemba yo mwĩre nĩ ithuĩ twĩna irathimo cia mwaka wa 2022 amen nĩ wega na mũtigatige mesa ĩno ya Bwana hatwambĩrĩrie haha ũguo tũke tũkĩoyaga pastor Mata tũke tũthiĩte ũguo kunũra kĩrĩa gĩkĩ pastor Monica andũ matigetĩkĩra kũndigĩra indo ici haha nĩ tondũ nĩ citũ na nĩ twĩtĩkĩrĩtio kũrĩa nginya ithire mwathani arogocwo Sunday tũgakorwo gũkũ nĩkuo tũgakorwo tũgĩkĩra hema ya gĩtũngano ũguo kanitha wa Kawangware mwĩbange tugatinda hamwe na inyuĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ tugakorwo kũ kwa pastor Karo kũrĩa Mtaria nĩkuo tugakorwo tũgĩkĩra hema ya gĩtũngano katiguo nĩ gũkarĩo okay gũtikĩrĩ na thĩna Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie na nĩ tũmwendete mũno nĩ tondũ wa mwathani mũcemanio ũcio ũngĩ wa Januari gwagĩtuĩka tũgakorwo gũkũ na tũgatongorerio nĩ andũ a kanitha wa Kawangware Ngai amũrathime na mwĩke wega
ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Young parents agoko daifo mwa mutikabe guthie young parents agoko Kawangware ndirerwo ni murabatarania. Thank you. Reke tuke turie meza ya Bwana gikombe gwitigo haha metha-ini na ni njui